Colossians igire kamuhari ka mugwanja ikaiga atiriri mwihandite wega thiini wake na mukiongagirirwo hinya niwe ona mugwatiirie uhoro uria mwitikitie ota uria mwarutirwo mugikagiriria gucokia ngatho take thome wega mwihandite wega thiini wake na mukiongagirirwo hinya niwe ona mugwatiirie uhoro uria mwitikitie ota uria mwarutirwo mugikagiriria gucokia ngatho oni Meja Samuel wa Ng'ombe kuma Gatwambiro Tetu Nyeri. Thengio muno Ngai arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene. Amen amen na nigutuike guo. Gatheti cie metha-ini cieri Daily Nation na The Standard. Gatheti ya Daily Nation yatwira muthenya wa ira President William Ruto neraumagaririre arathie ginya kuria bururi wa America icera ria thiko 4 ni icera ria gibururi ni icera ria mwanya muno tutirega kuona icera tariri ria president urauma Africa gathi America kamukirwo kwa hinda ria miaka 15 president wa muco guthi America na akiamukirwo gibururi ari president Kufuor wa bururi wa Ghana hindi ya wathani wa president George Bush. Leo President William Ruto ne ukorona geikaro na President wa America Joe Biden na nimekwaria maundu matiganite wa githiji tondu ni turatanya ni gukugia na grimiti cia biashara gatagati ga bururi wa Kenya na America cibaibio makiria tondu ni tukoretwo na ndugu na bururi wa America kwa hinda ria miaka 60 na tugagiciria tukuona kambuni nene cia America iyoka kuruta wira ku guku Kenya ona gyo ne matohingurire mieke tukaruta wira ku tondu kuu ri ni kuri mieke mingi muno ya mawira ni turatanya ni tukunyitanira nao uhoro-ini wigie gwetha dawa ni turatanya kunyitana ruhonge rwitu rwa wethi wa dawa kana thuthuria wa dawa KEMRI manyitanire na rwa America rwetagwo CDC Center for Disease Control ni mamwe ma maundu maria president gukorwa akiaria na president wa America ninge ni waigwa ni turatwara thigari 200 kuria Haiti riu ni tukwajia ni turatumire tutware ngiri 1 turamba gutwara 200 no ni tuguke undu cio no kwariririo nigetha riu president mewikara thi na president na atongoria ako American politicians na business leaders koguo tika mucemanio teka munada acha ni mucemanio munene na wa bata muno ugituma tuo ni okindu na ndegwa president ile gucoka endia Nairobi tariri ta the top Africa's top and most strategic investment destination kodo kwega muno na gukirite kuria kungi guothe thini wa Africa kwa mundu kuigithia kwa kambuni nene cia kimabũrũri kambuni cia America ona cia mabũrũri maria mangi mundu endaga kuhura biashara guku Africa ri kuria kwega ngitua headquarter ni Nairobi Nairobi kwena barabara njega Nairobi security ni njega Nairobi no iguciririe ahuri biashara ama bururi ma ruraya gukira town iria ingi cire thiini wa Africa koguo ne ukorwa gikira campaign muci wa Nairobi kuri aigithia kema bururi moke maigithia guko undu cio gwikirwo gatheti nene ya Nation riri mugamo wa arutani ya JSS junior secondary no urathie na mbere na riu nginya ndara marugamagirira githomo ihonge citagatia union cia arutani ri ile ra thirikari ehirorai haha thirikari urai handu hatirathike handu hatirathi wega tondu andu 46 magomete ri na mari na kihoto makigoma tondu makaya mao ni mano mathikiriria na wone wa githiji agikorwo gukirita wira mweri mugima ngaheo ciringi 20 ri na rimwe na igacererwo ri ona omena kihoto ni mekwendo maiguo niguo ciama cia aruti wira arutani cirakiuga mugomo uyu uraingira kiumia gia keri kwambiriria umuthi mwambiririo kana muthenya wa Jumatatu Friday twatumire kibe na tugituma mwiroreri na tugituma andu a office ya deputy tukimuria wathire ku ni aronekire ni araumirire arari kwa Nyeri nikuo arari thiko icio muramwagite turari horo wa deputy president Rigathi wa Gachagua na ira ni aragithire mahoya kanitha-ini kuria atongoria matiganite mararirie ni njwe mohoro macio winamo na marauga atiriri ciaigana ni ciaigana Deputy President Rigathi wa Gachagua aheo gitio giake kiria gigiake na matigwetekira marita atongoria kuma kirima-ini mundu wothe ukorwo na muoroto kana agithugunda jama ya kwagagia Rigathi wa Gachagua atongoria guthurwo kuma ngongo na ngongo
age bururi nginya MCAs angongo na ngongo cia Mount Kenya maroigire mekurugama na Rigathi wa Gachagua ta mutongoria wa kirima na gutiri ungi moe tiga Rigathi wa Gachagua. Icio tugucira tukimura muna turore gatheti na ya The Standard. Gatheti ya The Standard iratwira atiriri ona rutu agithiaga kucemania na Biden borithi aitu ni mekwanjia kurwa na barbecue. Niguo ndamuna haha barbecue niwe mutongoria wa ngengi ya kuria Haiti turambire kuneana thigari 200 mabe mathi magacekiwe kuria gwa bata muno makaheana ugitiri honge cia bata muno cia wathani wa Haiti kana cia bururi wa Haiti. Na andu aya megwitwo ngangi ino ya barbecue marakiwa ni mametereire marathi next week barbecue roga metereire muno in a few days no kone wiki ino na ritareti kwiyugithia ni marathie barbecue raiga tereire thigari citu ametereire muno barbecue makinye Haiti na barbecue ni kuhehia kigo barbecue ri ni kuigerera kindu riko ria rutara ugakigarura ni kuigerera nyama rutara iguru kugiriru gucina na makara mahiu biu thiota thiota makara maria matune hagatirereiro turahwera thigari citu mahinda mega tondu riro menye ni kwari na mawatho nginya gugatwarwo macira igoti-ini makuga thigari citu nitiga gutorerwo mundu uriku mundu uretwo barbecue ndeto icio ingĩ nĩ cia no nĩ tũgĩcithoma rĩngĩ. Do not belittle DP, Mount Kenya leaders tell Ruto. President William Ruto ono githiaga America ririkane gutikanoke kaundu kana kuoneke ta urahana ta deputy witu angehinyiririo niguo atongoria marera Ruto ndukamugeria gacira karia gutikaga wagereirio yes hindi ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta tutigwetekera Rigathi wa Gachagua agerio gacira ka muthemba ucio niguo atongoria kirima marerire President William Ruto. Bururi wa Iran naguo kwina kiehatha ici horo cio ndatinda ngiona kuma thaa 8 cia utuku ndege ya muthemba helicopter akwite president wao Ibrahim Raisi irafashanire irima-ini ci hakuhi na Azerbaijan marathiete kuhingura demu na kou ni tondu wa riera guthuka kurari na kinundu kioru muno ona kibikire onaga haria kinundu kioru muno na ni kundu irima-ini kuracoka kuraura na kuratuka riu matire marakinya haria president Ibrahim Raisi aragerira mutino na gutire owe kana muoyo kana ndari muoyo na arari hamwe na atongoria angi a thirikari ya bururi wa Iran. Bururi wa Iran ni wa bata kuri ithio Njoroge niki niko twendagia macani ni one of our greatest customers nikio twa urehe mohoro-ini otherwise utingeurehe korwo tutihuraga biashara nao arafu na kuona Ikuru ri miatukere turaiga no irathi na mbere na kuneneha niguo kana na Ikuru is a ticking bomb na ndiye kwa Jimmy uyu wa kamera Jimmy Gikuju ndio ni mwena uriku no nigukwira maestate mana Ikuru maria kurakiro guo handu hagatoka kwa Jimmy Gikuju ni section 58 koguo gatugutikire kuhutia nigukwira estate iria urakiro guo kona gwatoka na ndwe mwatoka ucio rathie nginya ha icio tutigukimahe nie itharia thaa 2:30 gukorwo na mundu witagwo riri yes Professor Julius Wanyoike ni wega Professor Julius Wanyoike ri athathana gukorwo no mutarani witu muthenya wa muthiri nowe bishop wa kanitha wa ACK kuria Thika Cathedral ito ndikaita Cathedral Thika mumitaga atia andu a ACK tukona bishop wanyu tukira horo wa micii na ni twina retired captain Kong'o wa Muigai uria wa kuria kwa Kenya National Theatre na kwa National Council of Elders nie guka nigetha tuthurime maundu maya marathie na mbere ma kiuteti goko kirima-ini ririkana muthenya wa Friday kwari na mucemanio ogwitwo Limuru 3 ni akikiarirwo kuo ni mariku macirirwo kuo na maya maragikiaririo ira kuria Nyeri maundu macio mothe Kong'o wa Muigai ekwaria ndeto arueire niguo njiraga uguo ni aroka muthuri ucio ni mukumuona tukiaria haria turi ta ruriri na turorete nako ndeto icio ingi utana tuhena ndio gitumi gio ciro gitoka hine mathari ni cia uhotani wa Manchester City Manchester City ni njorua cia kikombe kia ligi ya kuria bũrũri-inĩ wa Ngeretha na nginya andũ ni maranjira atiriri njire andũ arĩa makorwo me macambiki ma Arsenal good morning
mashabiki mothe Arsenal kama ule good morning good morning na no mutwandikira o kaundu kwetukira SMS 22488 mundu ondu wothe ungiko wina guo kana mundu na yakawaruta Peter Kiongo wali kana sako no geithike rucine no mihuthire gutwira kaundu rucine ona nigukwira atiri kama good morning. Yeah, morning, karibu sana. Tohe horo. Kenya thome mohoro maitu maitha riri. Njokereria na riri. Njokereria na ngatheti. Niki wahorera oguo. Ndi sawa. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji thutha wa gukorwo agite muingi-ini hindini ria kiumia kimwe munini wa President Rigathi Gachagua ni oritie atongoria kumuhe mweke wa kuruta wira uria athureirwo aritie o ari kanitha-ini wa Catholic wa Sacred Heart mwena wa Endarasha Kieni kaunti-ini ya Nyeri agiukirira aria makoretwo makirehe njatukano kirima-ini akiuga ati ni gutumwo marakorwo matumitwo. Munini wa President Rigathi wa Gachagua ni oritie atongoria aria mathuritwo ni muingi mambe maurutire wira mate kuingirania no teti. Akiaria ari kanitha-ini wa Gathoreki wa Sacred Heart Endarasha mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Deputy President ni okirire atongoria aria mareingirania na maundu megi uteti akiuga kahinda ga kuhura uteti tiga kinyu. Mundu ndakanoe kahiu ugatheca muru wa nyina mugongo. Mundu ndakanaiguire mwari wa nyina uiru tondu ni ahikio ni muthuri mutongu. Ni amenye ku mwari wa nyina ahika utongu no one kindu angiria. Na mimi naibu wa rais nakuambia kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Undaraupa kule Rift Valley. Na watu wa Rift Valley wachunge sana wa vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Murima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Atongoria aya ni morotete abunge Mwangi Kiunjuri wa Laikipia na murunawe wa Kiharu Ndindi Nyoro makiuga ni amwe aria marahurania muingi. Hiyo gia ya kutawanya nyinyi watu wa Mount Kenya iko juu sana na mtaangamia mkienda safari hiyo. The problem in this government is too much accessibility of State House and our offices by certain crooks who have formed a cartel to be peddling rumors about people, individuals and people so that they are able to create a wedge waingie hapo katikati. Ndio nakuta hii mtu ya Keverereki, hii mtu ya TSP kutoka kule kwetu na Nyuki. Huyo mtu hata kupigia Ruto kura apeleke mehemee na Nyuki. Ona kuri oguo seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akinyeriria ati ndugu ya munini wa president na president no mata uge uria governor wa kaunti ya Nyeri areganite naguo. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, alingangania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kieni kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Nega muno Kamau wa Mwangi uri mwena ucio wa Rware. Abunge maugite ati rita riri ni meguthurima watho wa kigena na kinyi niguo mahote gutariria muingi iguru ria mendekithia maria matemanitio bunge. Makiaria kaunti-ini ya Nyeri hirira marari hamwe na munini wa President Rigathi Gachagua, abunge acio aria maratetagia icunji imwe cia watho ucio ni moritie muingi heane mawoni maguo handu ha guteta na matiranyita itemi riao. Hindi ya watho wa kigena wa mwaka muhituku abunge ni mekorire haceke macera matura-ini makirimo ne gutararia muingi na njira ndikiru iguru ria mamwe ma mendekithia maria mari bunge maunganio wa magoti gukiuria ciuria cia kana ni mathomete watho ucio na kinyi no maugite rita riri ni mehariirie. Lakini wakati huu ni vizuri kama viongozi tusikubali kitu ipitishwe pale ambayo tukirudi kwa ground inakuwa sisi ngumu kueleza watu wetu, kwa sababu tunataka kuokota ushuru na tunakubaliana na rais. Lazima tuokote ushuru ili nchi ijitegemee. Lakini lazima pia tu balance.
nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrĩ na mweke wa kũheana maoni maguo igũrũ rĩa mendekithia macio ma kĩgĩna, ambunge onao makiuga maũndũ marĩa makahĩtũkia na marĩa makaregana namo. Mkate jamani is a daily consumption to most of the families across the world, across the republic. Any tax which get into consumption and the good which is consumed by the household kila siku, it is likely to injure the economy. Gatiba nĩ hete mũingĩ mweke wa kũruta maoni maguo igũrũ rĩa mawatho marĩa mararĩrĩrio bunge, mũingĩ ũkĩũrio kwaga kuoya mahinya maya no hũthũ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ciũria cia kana maoni maya nĩ marongoragĩrio. Public participation ikifanyika sahi, mutoe maoni ndio itusaidie kama wabunge turekebishe, tuunde ile finance ambaye itaifinya wananchi, tupate kodi ya kutosha, tupeane basari. Maoni maingi maria twa receive thĩinĩ wa finance bill ya 2023 nĩ twathingatĩire, na ongerera muswada ũrĩa wokire kuma kwĩ National Treasury na ũrĩa wahetũkire kũrĩ na matofauti nyingĩ mũno twekire, ndwamikire amendment 35. Koguo oneno reke ndĩmuhe my confidence that ndũkũhĩtũka ũguo hana, no nginya tũngĩka amendments thĩinĩ wa muswada ũyũ. Itanya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna nĩ kũngania magoti makĩria rĩrĩa rĩkũhũthĩka kũnyihia ngombo cia nanja, kũrĩha iria bũrũri ũrĩ nacio na gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. President akĩra mũingĩ ũrĩhi wa magoti nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra nginya rĩrĩa akarĩkia itĩna rĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũchoki. Mwaho wa ambunge a Nairobi arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president Rigathi Gachagua ũkinyereirie atĩ ũranyita mbaru mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo Mwangi wa Gakuya gũtuĩka mũikarĩri wa gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwaho ũyũ ugĩte Gakuya nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũtetera aigithia a Mount Kenya arĩa marĩ Nairobi, makiuga atĩ onjoria makoretwo makĩhatĩkwo nĩ Governor Johnson Sakaja ũrĩa nake ũranyotera gĩturwa gĩkĩ. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Uteti wa Nairobi utsabitio nginya kanitha-inĩ wa Catholic Edalasha kaunti-inĩ ya Nyeri, kuria munini wa president anyitanĩire na arũmĩrĩri na atongoria angĩ mitha-inĩ na mũcango-inĩ wa kanitha. Uteti wĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi ũkĩyumĩria na njĩra nene, ambunge amwe a kaunti ya Nairobi arĩa maumagarĩtie munini wa president makĩhũrĩra ndebe mũruna wao mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya. Your Excellency the Deputy President, MP wa Embakasi North, muthuri mwana wa aria haha, nĩwe tugĩte Nairobi no gũtuĩka chairman wa UDA. Huyo ndio tunasukuma akuwe chairman wa UDA huko Nairobi. And I know Your Excellency, najua umetusaidia. And tutahakikisha hiyo kiti ya chairman ya UDA itafanya kazi. Ni manyũrũrĩtie mĩto ya Governor Johnson Sakaja ya kũhĩtanĩra ũtongoria wa kĩama kĩa UDA, makiuga ũtongoria wake kaunti-inĩ ĩno nĩ ũrĩkĩtie kũingĩria igeca na atongoria na mũingĩ matirĩ na mwĩhoko nake. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Governor Nairobi okire akiuga atĩ tũgerie atĩ nĩgetha Nairobi ihote kũruta wĩra, na tondũ Nairobi ndĩrahota kũruta wĩra, Nairobi nĩ remetwo nĩ kũruta wĩra, ũguo na twamũnengera UDA ndĩgwĩka atĩa, ndĩkũruta wĩra. Deputy President, hau nĩho tũrĩ na nĩtwĩharĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa kahinda kau goka tũgathura James Mwangi Gakuya atuĩke chairman wa UDA Nairobi. Atongoria aya nĩmathingĩrĩirie bata wa kũnyitana nĩguo gũikia mbere mũgambo wa mabataro ma mũingĩ wa kĩrĩma na makĩria ũrĩa ũikaraga na ũkahũrĩra biacara kaunti-inĩ ya Nairobi. Na mimi nasema wakati tunasema kule Nairobi wafanyabiashara wetu walipwe haki yao, wale wamefanya kazi na county council na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila, tunasema watu wetu wana haki wakifanya biashara wapewe haki zao. Kaunti-inĩ ya Nairobi kĩama kĩa UDA kĩrĩ na amemba matanyihĩire 850. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa icera rĩa President William Ruto rĩrĩa rĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, no reke twambe tũikĩrie.
Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ina title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Dume kwene na ndugu yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Neho hau tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Samia, wendete Mahira. Nake Siristi endete Samia. Naki kũringana na ũrĩa ndĩramenya. Wewe wendo, ti wa mwena ũmwe. Mũrĩmi wa mbembe, wĩgwatĩre magetha maingĩ ũkĩhũthĩra Emaron. Emaron yũragaga ngũnga na ihenya na kaimana, na ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm mbembe-inĩ kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto nĩ arambĩrĩria icera rĩake rĩa gĩtĩo kĩa mwanya bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrĩa nĩ rĩa kuma ũmũthĩ Jumatatũ ya mweri 20 nginyagia Juma mweri 24 mweri ũyũ, rĩkĩrongoreria ũiguano wa Kenya na Amerika wa mĩaka 60. Nĩ icera rĩrekĩra bũrũri wa Kenya mabuku-inĩ ma kĩririkano kuona Ruto nĩwe president wa Kenya wa mbere ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 kũnyitwo ũgeni nĩ Amerika, na mamwe ma maũndũ marĩa megwĩkĩrĩrwo nĩ ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ maũndũ-inĩ matiganĩte ta wonjoria, ũigithia na ũgitĩri. Utuko wa muthenya wa kiumia niguo President William Ruto anakũra gũkũ bũrũri-inĩ erekeire Amerika icera-inĩ rĩa gĩtĩo kĩa igũrũ rĩa thikũ 4 rĩrĩa nĩ rĩabata rũgano-inĩ rwa bũrũri wa Kenya na gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika. It is a historic milestone as the first state visit by a Kenyan head of state in 2 decades and the first by an African head of state since 2008. The visit demonstrates the robust partnership between Kenya and the United States. Muthenya wa mbere wa icera rĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Atlanta, Georgia, akambĩrĩria mĩhang'o library-inĩ ya museum ya John Carter. Thutha ũcio athiĩ kanitha-inĩ wa Ebenezer Baptist gũtĩa itemi rĩa ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ, na acoke atirihe na gũcera ceceni-inĩ ya ũthuthuria wa mĩrimũ atanacoka kuonana na Kenya arĩa maikaraga gũkũ. The President and the First Lady will then be hosted by Kenya's strong diaspora in Atlanta, of course with focus on the diaspora
as a force multiplier in national transformation. Muthenya wa Jumaine, President Ruto agakorwo oguku Georgia akiambĩrĩria na gũcera college-inĩ ya Spelman kwarĩria maũndũ megiĩ gĩthomo kĩa igũrũ, acoke athiĩ studio-inĩ cia mũthaki na mũthondeki wa thinema Tyler Perry. Thutha ũcio nĩ agakorwo na maũndũ megiĩ biacara agĩcera wabici-inĩ cia kambuni ya Coca-Cola, acoke ahingũre nduka ya nguo ya Vivo ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mayor Andrew Dickens of Atlanta and the Atlanta CEOs Council will then host the president who will seek to position Kenya as an important regional manufacturing hub. Athiriha mihango yake Georgia akierekera muciini munene wa Washington DC kuria akamukirwo na iteo kiharo-ini kia mbirarũ kia Andrews acokia cemania na ujumbe wa bunge a America. The president will have extensive engagements at the Hill, where he'll meet a bipartisan congressional delegation under the chairmanship of the Speaker of the House. Muthenya wa kana na uria ni wa bata muno icera-ini riri, President Ruto akamba kuigirira mahũa kaburi-ini ya bũrũri ya Arlington atanacoka gucemania na kũgĩa na gĩikaro na President Joe Biden. The two leaders will then hold a joint press briefing at the White House after their bilateral talks. President Ruto will thereafter deliver a keynote speech on shared climate solutions at the Smithsonian. Muthenya wa gatano na wa muthia, President Ruto akarongereria wonjoria na uigithia akiambĩrĩria na gĩikaro kĩa irio cia rũcinĩ na rũhonge rwa ngwatanĩro ya wonjoria a America. He'll also hold a digital roundtable discussion hosted by Vice President Kamala Harris, exploring the potential for expanding the US-Kenya digital partnership. Icera rĩrĩ rĩa President Ruto rĩraikia bũrũri wa Kenya mbere ta rĩingĩrĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ĩrĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra ona cianda thaa ithano nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Hothe ũrĩ na ũrĩa wothe ũreka mwĩroreri witũ tũkwendete mũno mũno. Karibu sana na ndakena mũno nĩ kuona ũrĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri cia kwarahũrana na kahinda ka ndagĩka ithatũ. Rĩu ngũgayania ndagĩka ĩmwe handũ. Haka waru ndĩrona mũndũ gwĩtwo mwarimũ wa famu. Ngacoka ngona araiga gũkũ nĩ kwega nĩ twarahũka na Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo wandĩka rĩtwa rĩaku ũhũthagĩria maũndũ koguo wandĩka rĩtwa rĩaku gũthoma ũguo wandĩka. He mũndũ ranjĩra achana na mimi number 8 laughing at number 2 gutiri utiganu wa number 2 na number 8 by the way na uti mundu rikanaga number 2 tarona no ngĩũria mundu wa hĩndĩ na number 2 ari on last season but 1 ndangĩririkana na number 1 yaririkanagwo koguo andu wa Arsenal na nĩ njũĩ Arsenal tondu mũraiga mũtigathekererwo hĩndĩ ya Manchester United igakorwo gĩthaka na Man City gĩkombe kĩa FA mũgakorwo mwena wa Man City koguo nĩ tũmũĩ ni mundu wa njĩra ndĩmwĩre ũguo ndĩmũririkania wa nĩga kĩaria geithĩka mũno wĩkũrĩa ting'ang'a geithĩka Christopher Gĩtaũ ndĩroragira mũbira no ngeithĩria Cristiano the kanitha wa kũrĩa Holy Family kũrĩa Kĩbabu na thuri othe ACMA wanyaki waratiri na mundu ũgwĩtwo Mwarimũ Jagon. Mwarimũ Jagon aranjĩra mũthenya wa ira arathomire kũrĩa mũthenya wa muoyo mũtheru roho mũtheru aranjĩra atĩrĩrĩ ira kũrĩa kanitha-inĩ wa Catholic wa Kahiga Catholic Church kũrĩa Gacarage Parish araigire nĩ aratũmirwo ndũmĩrĩri njega mũno nĩ andũ akũu ĩtũkinyire na makĩria mũthuri ũgwĩtwo Evanson Thuo na gĩtonga gĩa Kahiga geithĩka inyuothe na ira ũrakĩrĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ akristiano na makĩria marũmagĩrĩra ndini ya Gatoreki. Ndĩrenda gũthiĩ harĩa YouTube channel nĩ njokete gũthoma maũndũ maingĩ mũno na inyuĩ na ngathoma maũndũ matiganĩte makĩria ma ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Aria gũthoma magakena na makaiganĩra aria ete gũthoma makaigana o wega nao mũndũ gwĩtwo Ngure wa Mũgo geithĩka mũno raigathe wa Kristo roka geithia mwaki wa John the Baptist kũrĩa Kĩgumo Komuthai geithĩka inyuothe andũ acio a mwaki ũcio. Grace Mono raiga good morning Njoroge na Kamau great to see you guys. Simon Ndungu njarahuria cũcũ witũ etagwo wa Janet kũrĩa ĩrĩtwa rĩa Diga nao nĩ kũrĩa Kahumbu ward. Haya mũndũ ũgwĩtwo Shiroka Mam ũraiga rũiro wa Talam tikuo mũno Ruto kuja na mazuri from USA ucio ni mũndũ David Thairo na mũndũ gwĩtwo Wanjiro Irene ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ. Boniface Kamau ũraiga wĩ kũndũ gwĩtwo Bahrain na Mary Jegora tũrĩa kũndũ gwĩtagwo Siaro. Mũndũ gwĩtwo Kennedy Ndongo nĩ ndakuona Paul Kihoro 50 Mr 50 plus haya rĩu nĩ ndakuona gũkũ rĩu nĩ nguona gabica gaku nĩ tondũ nĩ njigua ũkĩgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau Mr Paul Kiharo kana Mr 50 plus geithĩka mũno wĩ kũrĩa Landless Thika. Nixon Bro ndugere geithĩka mũno ũraiga heanĩrwo pole kũrĩ kazini ya Kĩbui wa Kĩmani kuma kũndũ gwĩtagwo Rũthĩmĩtũ wa Ithaka nĩ gũtigwo nĩ wife waku wa Caroline Wanjiko no kaiga rest in peace sister Caro. Reke nginyie hau nigetha rĩrĩ Kamau nguhe kanya nawe ũhutie andũ erĩ atatũ nigetha ndigagĩtuĩke rĩrĩ njahe kĩũmbĩrĩre no ndĩna ngeithi cia mwanya kuma maũndũ kũndũ kwĩrĩ ambe ũcirehe ya mbere nĩ kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ Maĩ Mahiũ rĩ he kũndũ gwĩtagwo Governor
mai mahiu waituka tauni ya mai mahiu ri wabata haria rugongo hanini tu coke tonye na hau theini ri gwitagwo governor andu akundu gwitagwo governor maranjirire ngeithie Kamau ni ageithika andu a governor haya kungi ngeithi ni Saturday kuni kundu ndathire Saturday kuria Kinango bure gwi kundu gwitagwo Cobe ndika ni Cobe kana ni Cobe kana ni Cobe andu a Cobe ri na Kiganjo ri ni wahituka Jafine utana kinya engineer na kundu kwiheho thaa 11 ni kwahehire twathite igongona ria kuigura nyumba ria muthuri ogwitwo Bishop Riri Bishop Muiruri wa kanitha wa Holiness na reke ngwire andu ni makenire manjuragia atiriri wagiuka watiga governor niki no he muthuri waririe ngwenda kuhe ndomiri ciake cia mwanya witagwo Archbishop wa Ng'ombe no Archbishop wa Ng'ombe wa kanitha wa Aidi ende muiguete aranjirire atiriri he is guilty as charged aima kanithari Ngogoyo haya kiria teka no gukerura no Ngogoyo auma kanitha Ngogoyo haya thengio na ndikumwita hatwaririe maundu megi horo wa micii no Archbishop wa Ng'ombe anjirire atiriri he is as guilty as charged tutikomutuira tondu Ngogoyo turehaga hamwe ithuothe na ni nyimbo njega cia mataro ndamukira ngeithi cia Archbishop wa Ng'ombe thengio muno ona ni kwenda tabarire ya Ngogoyo aikaria Kiganjo aikaria Jobe ndamukira ngeithi icio aikari governor kuria mai mahio ni ndamukira ngeithi icio na hindi megukuria niki tutari nawe ri ukameraga ni logistics no koni transport kuma Nairobi ni wira yes logistics icio ri ni ciko cie nyingi muno rimwe ni haga kiritoha no otherwise wira no turaruta Hosana wa Kutus arauga ati urumwe wito niguo hinya wito andu itu hare hothe muri mumenyage urumwe wanyu niguo hinya wanyu hatire hange mungiruta hinya mutari na urumwe uguo muikare muri andu mendaine na andu mari na urumwe mundu gwitwo Joe Modia andika thimo ya Gikuyu na ni ndumiriri arekia kuri andu a Kirima Gikuyu Embu na Meru kanyoni gefutafuti niko keni na gira njoya correct kanyoni gefutafuti niko keni na gira njoya na kuga o mari andu a Arsenal they are much okay hatuna neno mari andu a Arsenal ni maretekirio ria kurathire amundu ngigarura uria kurathire uigue uru ukene wike ati ndungigarura uria kurathire fata ni gwitikira uguo kurathire tondu niguo kurathire muriaga rucini Kamau na Njoroge turiega muno ngeithiria mami nyina wa Julia ekaimbaga all Kalau uyu ni Sabidan ari kuria Thika maito nyina wa Julia we kaimbaga all Kalau no wageithio ni muruguo Sabidan ekuria Thika wamukira ngeithi icio maito mwirano waciamukira Reverend Njoroge Gwandaro wa People's House of Worship kuria Kagio arauga good morning twetereire magatheti niguo na ndarora mathaa ri ndona ta mega makumuramura ngatheti ona gutuika ngeithi ici ni nyingi muno ngeithi ici ni nyingi muno tutiota gucithoma ciothe no ni twagikorwo twagikwira uhoro wa mutino wa ndege uria urahutirie President Ibrahim Rais wa kuria bururi wa Iran na ndeto cio ni guthi na mbere cikiyumiragia irathi kiyumiragia na kuratuika atiriri naguo BBC mararipoti marauga atiriri riu ni makinyite haria mutino ucio wa ndege uronekeire na omarora ri there is no sign of life ati kindu kironeka ta kemuoyo oi ndege icio ngariko cie njuru helicopter icio no muno ni guthuka kwa riera ni riera rirari riuru kwena kibike nyitanu gukira kiria kioko haria kinongi kurari hwaini kuracoka kurajia kura guciria pilot era makua president ni andu highly experienced na trained riu ninge muthenya wigukinya ri ungikate tukimenyia mwirori uria guguthie tugicokereria tukorwo tukimuramura ngatheti igire ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard na muthi cina deputy na president na ha thutha ri ni hari contact ciao Skiza chapa ushinde Haririchi yes huyu dada namuona Anjili
pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Sikiza chapa, ushinde. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nitugwiciretie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm mbembe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Niki tigotura nyumba na mutekuriha enough is enough. Baba ko tariha nyumba heka undu njui mutoi ukai Baba rako riko kutorehaga endi nikitara tindanira nyumba icio mahiga magititwo Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2 Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center terine red soil farafara de nyoe kwena mae na thitima thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu balance uri hena mieri tadatu Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Heritage Mabati tukwendageria mabati makogita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora. Tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ndimwendete no riu o marenda tiganirwo niwe kariki o mataranyita ni nyendete kijana ndirenda inyu muthikiririe wega hatiri undu no mutukuhitha wanraj inyu ni mwanjigua ni we wanyi na tathikiriria ti uguo twagereire kuhuthira njira njega ona ihinda-ini riria riagiriire no wanyita ni riu ndire mwana ni ndeithe wa ciana ithatu ni riu ndirakuria niki kihandikiire tocu Pwani Oil Product ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Good morning. Yes, morning. Riu nitucokereria na tucokerere harĩa ngathĩti-inĩ na ũhoro ũcio wa president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran wetwo Rais Ibrahim no rathi na mbere na kwiyumiria na kuratuika riu ni makinyite haria kiria rari no menya ndege haria ragũire kana helicopter haria ragũire hatirakinyirikaga ni undu wa mbura na nduma uguo kugwetaga na nyumba cia kimohoro cia mohoro cia nanja wa bũrũri ri ni rauga ati riu ni makinyite haria mutino cio rekekeire na gutironeka ta he mundu ratigarire no bũrũri ũcio ni ũgũgicoka gwĩkĩrwo mũkonde ihinda rĩa kinya riu ni wega gukiuga nginya uguo niguo twĩnginyagia riu ona ni wega tungithie page 23 ya gatheti ino ya The Standard nigetha twambe turikani na ndeto icio cia Iran turaria ndeto cia Iran tondu wa mbere Iran ni bũrũri uri thiini wa thi wa keri ni mutongoria uragire na mutino wa gatatu Iran na Pakistan ni mo mabũrũri maria maguraga macani ma Kenya kwa wingi President Ibrahim Rais aroimaga hakuhi na muhaka wa Azerbaijan kuria marari kuhingura demu na president wa Azerbaijan
na ndanona mutino ucio ika marari hamwe na minister wake wa maundu ma nanja ogwetwo Hussein Amir Abdullahian ukoratwe konake arari mutino-ini ucio na ni ukuririkana hari hindi president uyu arega guku ni arega gucera guku gwitu na magicira muno maundu ma biacara na president William Ruto na niwega kugweta ati araimagaritio ni helicopter igiri ici igiri ni irakinyire kuri irakinyaga no yake ndina kinya ira crash ino ni ruho ni horo wa ira hwayo tuko tondu ari horo wa ira muthenya utuku kana utuku mathaa ma guku riu ndege yake ya crash kira kirari na hinya ni kwamba gukinya haria ya crashira ona aringi marari mbere yao matingicoka nyaguo riu ri president uyu aigirire bururi wa Iran timuikaru muno kuma igira mbere yake kwari president wetagwo Hassan Rouhani na kuratwika uyu arakoragwo ari mundu hadiraina na niwe ora thigagiririo kana gwiciririo tangio ya wira wa Ayatollah Ali Khamenei acio ni andu aramathanaga bururi wa Iran no nekiraga kiremba keiru kiremba giki kiraga keiru ri giko kiruri gya rwa kuonania ati ni wa muthirimo wa Prophet Muhammad ni wa muthirimo cio direct ugikinyiro kinyerere acokete na guka guna gwe ukora gomi yake ni Prophet Muhammad na niki kiratuma ngariti kana niki kiratumetwo headliner todo ni andu aria kura bururi wa Iran ri no Iran ni korwo ikirirwo mikana mingi muno ni America ni makometiketie uhoro wa kunina Israeli maugaga Israeli yeherio thiini wa thi magacoka ni menda guthondeka mabomu maya ma nuclear he miario ria ibatie gukorwo igitwarithio na mbere ya thayu thiini wa thi iria atongoria mwa Iran matendage gutwarithio na mbere ndikonekete rafiva mu America na mu Israeli ri kurigana na ndeto cia kuigua ri tondu ti andu ndikiwe ri ni ati uyu ni mwaria maregaga mawiguana ma muthemba ucio no bururi wake ni ukoretwo giukirirwo ni andu ethĩ ni marenda riri matige gwathagwo na riri no horo cio wa dini no ikore kurumagirwo sharia kuria ni dini kuria na Kenya thikarire ni ritirenda gwathwo guo na no rikane kwa revolution 1979 bururi cio wa ya tongorirwo ni Ayatollah makingata andu metagwo masha aria mathite bururi ucio miaka mingi muno andu acio nini marauga uguo ri mere ni megwetangirira yuthio ya Iran irogo mere ni megwika atia ni megwetangirira Iran go guthina mbere na gwathwo na kidini ni clerical Islamic State of Iran yeah na itogoragio ni Ayatollah ni supreme leader tuthie na mbere na sara kana turirikia nayo baadaye ni turirikia nayo reke tuthie ira Daily Nation ya ciuri ni ya bagia President William Ruto ndi aranjiriria icera ria guthi kuria bururi wa America umuthi icera ria thiko ithano na icera ria thiko ithano ria tukana icera ria historia tondu rigukorwo rigikindira ndugu yake biashara kana kiwonjoria gatagati ga Kenya na America ya makiria ma miaka 60 na koratika athiku ni gucemania na president wa America Joe Biden acika cemania na atongoria ateti kana American politicians na business leaders na acoke ni arendwo akinya kuria America endie Nairobi ta kule tungiga gicukiro kia maundu mothe ma Africa ni kuria kwega muno kwa muigithio wothe thini wa thi angiigithia thini wa Africa ni Nairobi Kenya icera riri ria President William Ruto to heana ka history hanini nirio page 7 ni icera ria gatatu ria president wa Kenya guthie America na kamukirwo na iteo ciothe cia gibururi President wa mbere guthie America ari Daniel Toroitich arap Moi kwi mwaka wa 1980 niguo Moi athire America na akiamukirwo ta mutongoria wa bururi na akiheo iteo ciothe President Moi wa Kibaki ni acokire agithie America ni guririkana kuri mwaka wa 2003 kwa ihinda ria miaka 15 mithiru ri gutire president wa Africa uthiete gucera America akamukirwo na iteo cia gibururi todo wa mwisho guthie kuo ari President John Kufuor wa bururi wa Ghana kuri mwaka wa 2009 hindi ria America yatongoragio ni President George Bush twamwe ginya hau
Oguo nä tå koretwo na ndågå na Amerika ya ihinda rä a mä aka 60 kuma rä rä a twagä ire wä yathi na President William Ruto nä ekwamå kä rwo na gä tä o kä nene må no gä a gä bå rå ri nä å ndå wa ndågå njega na thiriti njega tå koretwo nayo na bå rå ri wa Amerika. Ona akinya umuthi ri eguthiä kå ekwamba athiä kå ndå gwä tagwo ekwamba athiä library ya President na arä muoyo Jimmy Carter no nä itekire nä må kå rå må nä må kå rå Jimmy Carter ari president wa 39 39th president wa US na gitumi gĩa gũthiĩ library no ri nĩ tondũ kwĩna nĩ gũthoma maũndũ maingĩ mũno. Carter library will emphasize on the partnership that the US and Kenya share in terms of governance, democratic values and fight against corruption. Ũnyitanĩri witũ na Amerika ũhoro-inĩ wĩgiĩ wathani mwega, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa tũtũgagĩria ma democracy na kũrũa na ungumania. Haya, ona maima hau ri nĩ megũthiĩ kanitha wĩtagwo Ebenezer Baptist Church mena mutumia wake Rachel Ruto na gũthiĩ kũrĩa megũthiĩ pay homage to the civil rights struggle. Nĩ ta gũtĩa ai ya andũ arĩa marũa nĩ kũrĩa Amerika na kwende andũ airũ matarekagwo marie rĩu hĩndĩ ĩyo andũ airũ marũagĩrĩra ihoto ciao rĩ nĩ megũthiĩ gũ pay homage. Rĩu nĩ gũthiĩ kũmatĩa nĩ ũndũ wa struggle yo kana tigua auma hau president nĩ egũthiĩ kũndũ kũngĩ gwa bata mũno o kũu Atlanta nĩ egũthiĩ kuona ũrĩa tũngĩgĩa na ngirimiti ruhonge rwa Kenya Medical Research Institute KEMRI na ruhonge rwa America rwa Centers for Disease Control uria manginyitanira ni tondu wa kurwa na mirimo. Riu hari hena ki ona arikia tare rakena na atongoria ya ngiri ni eguthi kuria gwitagwo Atlanta. Atlanta egucamania na Akenya aria maikaraga kuu na ahuri biashara. Acha ucu wa ng'ondu wa T-Falls Foundation ri makoragwo kuu Atlanta arobari na mundu gwitwo Kenyona one tugwitaga Bageri nio magũkorwo makinyita president ke ugeni kou the Kenyans in the diaspora staying in Atlanta. Umuthi president ni aroka kwanyu ndika ni umuthi ni mathaa ma kwanyu kana ni mathaa maitu daisi America ni utuko daisi metro mari hari guthitoro riu ri president William Ruto ne kwari maundu maingi ya America maundu megi technology maundu megi githomo kia iguru maundu megi uria tungihura biashara net igacire na tuone kindu na bururi wa America na ni ndona haha kaundu keho kega kangĩuka ka ciringi bilioni 110 cia kindu kiretwo Green Investment Fund na no agacoka rucio agakorwo Atlanta bado koguo mathaa ma kuu koguo ni utuko kwao kana ni muthenya gwitu ni utuko gwitu koguo ni muthenya ni agathie kundu gwitagwo riri ni visiting a historical private college etagwo Spelman College. He will discuss the critical role of higher education acoke ni agathie Tyler Perry Studios no mundu etagwo Tyler Perry kama Tyler Perry ri ndi mumenyete ni tondu ni nyonaga gwako ukirorero movies na ngaigua ukirorero movies icio ciake ri uyu ni mundu muiru uthondekaga thenema etagwo Tyler Perry na ni nginya studio gwake icio nge ni tucikora gatheti ino ngi ni tarĩirie wega itinerary yo ya munene tuthie page 4 na andu aria mendete Deputy President Rigathi wa Gachagua andu aria mamutĩĩte na andu aria monaga ena kĩoneki na bũrũri ũyũ andu aria mehakuhĩ mũno nake maruga kwĩna mũbango ũrabangĩrwo kũrĩa Rift Valley wa kwagira Deputy President Rigathi wa Gachagua kiene na matigũkira merorere Deputy President akinyarirwo matongoretio ni governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga atongoria ni maraugire ciaigana ni ciaigana na wotuko cokagio utuko no cokagirio haria wokira ni maraugire kwina andu kuria Rift Valley wira wao ni shushu tumechamanio tutari na kuria turi twagubanga uria meku undermine Rigathi wa Gachagua kwa undermine na gikuo ni gwikate Njoroge ni kunyarara ni kuhuthia na kwagira kiene mundu gwitwo Mutahi wa Kahiga governor wa Nyeri ni araririkanirie andu a Rift Valley kana acio marabanga jama icio maririkane ati hindi iria William Ruto na Rigathi wa Gachagua mathurirwo hamwe mari eri gutire wathurirwo kando correct Baroti dakorire mari eri mathurirwo mari eri na ni mahitukire mathina maingi muno mari o eri hindi ya wathani ucio ungi na President Ruto athurwo ne ugire ndakenda kuona munini wake akigerera mathina ta maria we agereire tutiari guku tari ha na ndangenda kuona maundu ta mariku tamacio koguo
Governor Kahiga koiga ona ithuĩ tũtingĩtĩkĩra atongoria kuona Deputy President akigererio mathina ma kunyararwo kwagirwo gitĩo na kwagirwo kĩene. Deputy President araragia kanitha wa Catholic wa kũrĩa Darasha na amwe arĩa maramumagarĩtie rĩ Kamaure ararĩ na kĩrĩndĩ kĩnene ma nĩ mararĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gakuya na Gakuya nĩ arathiĩ agĩtuĩka pivotal harĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gũkũ Nairobi. Mwangi wa Gakuya nĩ aretha gĩtĩ gĩa chairman wa UDA Nairobi. Nĩ ũmwe arĩa maraumagarĩtie Deputy President nĩ mũmbunge wa Embakasi North nĩ arĩga gũkũ na no egũka rĩngĩ. Na nĩ arerire Deputy President atirĩrĩ andũ aya maragũbangĩra rĩ onawe tiga kũmakirĩra macokerie. We are asking the President Ruto to step in and stop these people. Ni Gakuya ni arerire President William Ruto. Yeah. Ona weru nukondo wae mucarisha. Yes. Uyokia ndo aya maragira Deputy President waku geheshima. Umakunya maigueruo mamenye mwathurirwo hamwe na Gachagua. No Senator wa Nandi ugwitwo Samson Cheraragei. Araugire atia Cheraragei. He told Mr. Gachagua soldier on. Thiĩ na mbere ndũkakue ngoro ndũkagũwagũwe. Those criticizing you are wasting their time. Acio marakũhũra nĩ mahinda mao marate. Ona aramwĩrire atĩrĩrĩ twĩna mũgũnda waku eka 10 tũkũigeire ũka wake Rift eka 10 twĩna cio ciaku tondũ nĩ warutire wĩra mwega mũno wa gũtigĩrĩra Ruto nĩ athurwo. No nake Deputy President arugama kwaria rĩ ndanaria maũndũ mau. Araugire atĩrĩrĩ thome na gĩthũngũ taũre. Tondũ arabiri arauga acio maramũhũra rĩ nĩ amplifiers nĩ gũtũmwo matũmĩte nĩ ingero nona kĩrĩa ũrĩa ũngĩkĩra kamũkwa gathiga kĩũrũra kakara na gũkũ ũguo bara. Araugire to the people of Mount Kenya, kũrĩ nyuĩ aikari a Mount Kenya, please don't allow to be divided by others. gwĩtĩkĩra kũgayanio. Let's pray to God so that we don't turn brother against brother. Tũtigatuĩke andũ a gũkanĩrĩra mũrũ na mũrũ wa nyina gũkanĩrĩra. Let's not backstab each other. Tũtige gũthecana na tũhiũ mũgongo. There are those who are talking a lot of things out there. If you can listen to them, you realize they are amplifiers. Kwenda mararia ndeto na kuguo ndeto no mathikĩrĩrio karora andũ aya rĩ tio maraima na ndeto ici o nĩ gũcianĩrĩra maracianĩrĩra nĩ harĩ ũrĩa umatumĩte. He said in his native Kikuyu language. Nake ũrĩa warĩ MP wa Laikipia gwĩtwo Kĩtwa Rũgũrũ rĩ araugire kĩng'ero kĩmwe gĩgĩkũyũ-inĩ rĩ amplifier ĩrĩa nene Mount Kenya arumagia mũndũ ũyũ ma na kwanja aramwĩtire atĩrĩrĩ ũyũ wa rĩrĩ ũyũ wa gĩbĩrĩrĩki wa ibĩrĩrĩki na atĩ aramwĩtire wa gĩbĩrĩrĩki na no akĩama kĩa TSP rĩu ndĩna kĩhithĩkano atĩ ũrĩa wĩna kĩng'ero kĩrĩa kĩnene gũkũ gĩkũyũ-inĩ gĩa kũhũra Gachagua rĩ nĩ Mwangi wa Kĩũnjũ rĩ na andũ acio marahũra Gachagua nĩ thũ cia Mount Kenya nĩguo Kĩtwa Rũgũrũ aroigire. Nĩguo ndatũrore mbunge arĩa angĩ mararĩ hamwe na mũnene na nĩ kĩĩ gĩatũma marege gũtwĩra arĩa marokĩte a Nyeri tondũ aratwĩra only 3 out of 6 Nyeri MPs attended the function. Tareke tũthome arĩa mararĩ kuo tũcoke tũrani ũguo. Acio angĩ Mwangi wa Gakuya ararĩ kuo. Major Dong marakimita Kajiado. Major Dong tu wa Kajiado. Ni wa Embakasi Central. Yes. Ni Central. Ni Central. Ni Embakasi. Aya, ni Embakasi Central. Aya ni ndimoe muno andu aya. John Kihara. Uno wa Naivasha. Gitonga Mukunji. Uno wa Manyata kuria Embu. Joyfrey Kirenga. Uno wa Mbere North kuria Embu. George Gachagua. Uno wa Ndaragwa kuria Kwanyu Nyandarua. Kamande Mwangi. Uno wa Haroi Sambu Nairobi. Dr. John Mutunga. Mutunga ni wa Tiania West kuria kundu gwetagwo Meru. Kirima Ngocine. Uno wa Imeti Central kuno Meru. Na Rendekire Mugambi. Rendekire Mugambi ni wako rwetwo Bure na Bure Meru. No hari ungimariganirwo niwe. You see? Uyu mararaniri hana deputy bicha-inĩ rĩ. Uyu uramuheherera bicha-inĩ etagwo atia? Uyu etagwo Rahabu Mukami wa Mashinani. No mwandĩki akĩandĩka rĩ, ndekwandĩka Rahabu Mukami. Na tũramuona bicha-inĩ. No agacoka akaiga only 3 attended. Rĩu aratwĩra ũguo twĩke atia? Nona ndambĩte kuga atĩrĩrĩ president wa ekĩra nginya Mukami ararĩ. Haya kaũndũ karĩa kararirio maraigire mũcemanio ũrĩa ũracemanĩtio kũrĩa Limuru wa Limuru 3 was inconsequential to the political equation in the region as it did not come up with anything tangible. Ati mũcemanio wa Limuru ndũrĩ kĩndũ ũraumire na kĩo kĩna kũrĩa kĩrĩ. Njoroge nĩgetha twĩre 3 out of 6 rĩ attended rĩ ndagĩtwĩre nĩ amaratendire
nigetha tumenye atiri ni amatana atendi. Yes, tondu tukia MPs yothe ya Nyeri. MP ya Nyeri reke twanjie Kieni. Kieni ni kwa mundu gitwo Njoroge wa Cieni. Ni tuthiete tu. Wateto ni kwa Joyfrey wa Ndeto. Tuthi Uthaya. Uthaya ni kwa Wambugu. Tuthi Mathira. Mathira ni kwa mundu gitwo wa Mumbi. Tuthi Mukuru-ini. Mukuru-ini ni kwa John Kagucia. Tuthi Nyeri Town. Nyeri Town ni kwa DMM. Ni makinya 6. Ni acio 3 marari kuo na ya 3 maratirire. Correct. Hai tuthie page 5. Page 5 ri kiama kia UDA kiramererio matani andu amwe aria maikirio nja githurano-ini kiu kirariho gia 2022 na umwe wao ni Evans Kidero. Evans Kidero ni arenda giturwa kia UDA ni kuna ithurano irathi na mbere cia UDA ni arenda giturwa na uria ungi wa West Pokot gitwo John Lonyangapu ona keno arenda mulumuluas haya sawa tuthi page 6 ni marenda iturwa icio. Page 6 jeshi ya Kenya ni gwakirwo nyumba ngiri 3. KDF. KDF ni ojetaga jeshi. Hiyo ni jeshi. Kana so. Biraru. Ni megwakirwo nyumba ngiri 3. Kwetukira unyitaniri wa Ministry of Defence na kabuni retwa Liason Group Limited. Ministry of Defence ikuruta shilingi bilioni 1. Na Liason Group arute 3.4 billion. Make nyumba ngiri 3 cia jeshi. Nyumba ici gwakwa tuthomera paragraph 2. Sigwa kwa kuria kundu nyumba ya 1 bedroom, 2 bedroom na 3 bedroom na units nyumba icio ciko kwa ihana uguo na igwa kwa kuria Lanet kwa nyumba 952 girigiri gwakwo nyumba 697 na Nyuki gwakwo nyumba 788 Mariakani gwakwo 152 na Nairobi gwakwo nyumba 500. Nyumba icio cikunengerwo families odumwe na mundu kiumbe tariu angikoni karumu kamwe ri we ikae tondu guikara 2 bedroom ri na 3 bedroom ri icio cia mundu kire na family. No nyumba ici ri ndona ni iri hagirwo developer uyu retwo Liason Group ri o thutha wa kuota niki kuota ya mwaka ni mieri 3 o thutha mieri 3 ni ari ni agochiringi milioni 125 cia acokie mahuthiro make kwa ihinda ria miaka 15 tekaitha free by the way 15 years 15 years divide atikatawe temenya atiriri mwaka ari heagwo ki 125 times 3 niguo kweta ni maita mana koguo ni maita mana 125 times 4 tiguo cioka milioni cigana 125 million times 4 ri ni bia cigana ni milioni 500 milioni 500 hura na 15 times 15 yes cioka ke 7.5 billion 7.5 billion na aruta 3.4 eguthukuma 4 billion no ni miaka no no gwa bia ciake akomia ni miaka 15 fair enough 15 years athukume 4 billion wala kwa thirikari ni ciringi bilioni nyengiragire atiriri thirikari ni kindu gitagwo public private partnership correct niguo ona mbeca ici mwe muna thirikari ihuthiraga ri akiri cia muingi akiri cituguraga treasury board na ki enogora nyamu icio ni njega mani ndathomithirio ni gibico akiri icio na magoti thirikari yo ndiri mbeca thondekaga ni guteithia teithagia andu mathondeke biacara ngiri tungihura tutikahure tondu twahura ri amoitu ni twigire kwa Liason no tuna kanyamo kuu mwisho wa mwaka ni tuyo kindu so reke marute wira ninge uthirete 3.4 billion Njoroge wero wetere miaka 15 ri ona inya ri ni sawa I think it's fair enough. Governor wa Mombasa Abdul Samad Nasir Darago wagowa niki aroria mira arauga kwanja nona matereba na makanga wono Mombasa ogithio kanua ta mburi kanua kaimbete mwena omwe rutaro wa green rukinyururukaga na magego mako mahana no na tari ngombera mburi ciana gukuke baringo araugire ndegwetikiria mitugo ya kurirwo mira muingeine tondu niratuma ciana cianjie kuria mira na Swamad uyu Nasiriri ni he handå he karaini arakinya gatangi ukawega katangi wega ni andu a Meru tondu araiga korwo niwe uragio tathoma the last paragraph dikaro ndaiga if I had my way korwo ni ndiroragio na ndina hinya I would have banned muguka umaga Embu it's toxicity
Toxicity. Its toxicity level is too high. Ati we na thumu muingi muno muguka ni muru na ni urehagira andu mathina ma meciria na kaiga ati tarume na andu 76 makomete thibitari kana madimithite thibitari witagwo Portrait Sub-County Mental Hospital mena dalili cia kuguruka 45 related to muguka na 45 meciria mao mathukite ni undu matindagia muguka kanua nona kiria gwa muguka thukagia hakiri niguo kuratuika okay dikio mundu ucio akajia kuhana ta atari we ni governor oiga no ni mundu na hinya nona governor wa Embu aturite Mombasa wiki igire na Abdul Samad aramuria ono ikare guko mwaka waramuragira na githweri dadangu rudi mlimani kafanya kazi fanya kazi sisi hatutakubalisha muguka kwa sababu ya watoto aracoka roiga rori iria irionekaga twarite muguka Mombasa handu akuri hangiri 24 iria rihaga iriri hangiri 8 we aracoka roiga mundu uyu twaraga boda mundu uyu twaraga tukutuku kwaje heka mwaka ngari guturuda Mombasa na muciri akoja mundu ucio ari indo taici ahurire yutani akuya tuhurithie ku ona ni guguthondekwo kundu kwa mwanya ti guothe kuriendagirio muguka kana mira ungithie Mombasa ri muguka na mira ni riagwo muno Mombasa no he kuria mari miriagira ti kundu guothe njoroge urathi Mombasa wathi handu ka kioski kunywa cai mundu urakurera cai na mahamuri aroka kiria agitanukaga muguka kinyururukaga ruta akurehire cai koguo ugutwiragwo stories za jabari koguo mundu ni gukoragwo atete bao kidogo ni twakiro ni governor na ni matuhu mundu akoragwo akiheana ni ndakuoti governor governor ndangeri oguo ndangituhuhuka ndeto ni onete agurukia muguka gwake nikio aramingata tuthie page 10 page 10 ni mwarimu uraka yoyo wa intern mwarimu wa intern na gathina kamwe kamau tondu nigwa ni intern tabegwe thina uri hari uri timu andike nigwa aroka JSS ni naroka ni junior secondary aroka umenye JSS yothe ni graduate teachers no menya mokire me graduates graduate ri arariho besha nini gukira mwarimu uria wa P1 agacoka agakora atiriri uroka no urariho raithi ginya arimu aria mandikirwo tene nio marakuheraji inu arimu aya mahego irio ni arimu aria meko ona mariaga irio cia arutani cia arutwo yani ta imagine tondu ngota kwigomania irio tondu tarekire mathabu kama una rimwe tugakorwo twi realistic ngiri twendi mwisho wa mweri arauga atiriri to ni aroririo aruta mahuthiro mothe ri kuma hau ri ngiri cio twendire aratigo na ngiri 13 kari ha nyumba ki no korirwo kuria arathomithia no kuikaraga no kwao mucie ati araima gwake mucie agathi kana kwao mucie tondu ani andu anini ona matire maraka ni hindi mararikire university nigetha urihe urigero ngiri 20 kama ure urihe nyumba mbeca cigana ngiri 2 no ikaria nyumba ya ngiri 2 nyumba ya ngiri 2 hana atia akoro ya mabati nyumba ya ngiri 2 ndikwenda kuigwa katadiracha nyumba cia ndui no nyumba ya ngiri 2 njorogeri wethini etwenjane turikuonaga na neagire gukorwo ni murutwo ti mundu araruta wira murutwo no ikare ona ya ngiri 1,500 no mundu andikitwo wira maikarani ingi no mundu andikitwo wira mundu andikitwo wira na ni arikitie guthoma ri at least kanyumba ka ngiri 10 ni kega riu marauga atiriri tuongerere ibia na mutu andike permanent ithu twetiare guthomithia ni twirutire kuhigia ciana cia bururi wa Kenya thirikari itu na tutire na ururi turore ina ritho ria tha intern marariho tweri no aria mandikwo wandikwo rita ria mbere ni thirikari ri kugera TSC ri hagwo ngiri 35 no na ru mandikwo at least kama shara kaunege kuongerereka kai kinya ngiri 35 ri ni ukuhota kugaya niguo itiguo ngiri 35 ni ukuhota kugaya no gikwa kanyumba ikare 10 ri itiguo ira fine ukurengo KRA no nginya yo 5 watigwo na 30 ri 30 ungicigania wega ri ni ukuhota ni kugaika niguo guciria kana tuthi back page tuone mufira utuhecia hau Guardiola niguo etagwo Pep Guardiola won 6 titles for City kuma rĩrĩa okire Man City icindĩte ligi maita matandatũ na timu ya Man City rĩ nĩ ĩrahotire gĩkombe gĩkĩ kĩa ligi ya Ngeretha kwa ihinda rĩa kana mwaka wa kana kĩrũmanĩrĩrio andũ arĩa manageria rĩ Manchester United yana shida gĩkombe gĩkĩ maita matatũ running maita merĩ no arũ nĩ mararũgire record ĩyo na maramikinyia maita mana kĩrũmanĩrĩrio yani maita mana kĩrũmanĩrĩrio nĩguo na muthenya wa ira urari muthenya munene muno kuri ligi no ya Ngeretha tondu kurera gwa atiriri timu ya Arsenal ri irari na mweke
wa kuhota ligi ino no otera twatulite tumerite kiria Faith ndirari moko-ine mao. Faith ni kuga atiriri ona mahota mubira wao ri no nginya magira ikiria maitho kuria Etihad kurathiaga atia andu amwe mashabiki maingi muno ma Arsenal he kindu matangitikira kuga no bururi mugima ureroragira aria mareroragira ri andu aria masupportaga timu ya Manchester United marasupportaga timu ya Man City ni tondu wa uthuri ukoragwo ho gatagati ka mashabiki ma Arsenal na Manchester United na umwe wa ore amahe mairo ciniroro ni shabiki sugu wa Arsenal tago Newton Andika ugo tuma tukirorwo wega Mwalimu Jago ni akoragwo shabiki wa Arsenal mundu gwitwo Jeff Kuri akoragwo shabiki wa Arsenal Newton Andika Jamalo wito wa Sound netagwo nganga mheshimiwa kanini kega ni mu Arsenal ni Arsenal dam no mheshimiwa Anne wa iguru governor wa kuria gwitagwo Kirinyaga ni shabiki wa Manchester United acio kuri marakena na kuri mareka atia riu uria kurathire Manchester City rarikire number 1 Arsenal number 2 Liverpool number 3 Aston Villa number 4 ya Ngeretha utige Manchester United timu iria onehotete gatirigia arari Sheffield United acio ni maraikirio ja riu na Luton Burnley na Sheffield meguthaka ligi etagwo Championship na cio timu iria nacio na guku thitongoretio ni Leicester cia batire Ipswich na Leicester na icio ngiguthaka mubira wa mwisho wa final asante gweciria tukinyie hau nigetha tugia na ihinda ria kumuramura eno engi etagwo The Standard kuria turakiro President William Ruto ni arathire America muthenya wa ira no he kindu tutangiahutia gioko tutingihutia mubira wa rora turiganirwo ni wa Kenya thie page 34 hanini wa Kenya ni urikiria ni uri cama timaguago ayo rona mena nguo cia green metagwo Gor Mahia kana Kogalo Kogalo ithiria kuria maigaga mayenga pin maina inagia thi ni Gor Mahia ni timu nene muno guku Kenya Kamau ni maracindire ligi ya guku muthenya wa ira kana matakire mahota gututwara Africa Cup ni mathiaga no kana magi kuria ri ni tondu ithui andu aya ni kwirutira ugo mathakaga wega meirabu ni ciao no akinya ni timu ya bururi makaremwo kana ni ndimenyaga haria hanyitanagira kidogo no Gor Mahia nio ahotani a ligi ya mufira wa guku bururi-ini ya mufira wa maguru Gor Mahia bas Gor Biro do not belittle DP Mount Kenya leaders tell Ruto uyu mwathurirwo hamwe ndakahuthio ni mundu Tabe tukiri tukicokere tore na gazeti ya The Standard akiriguo tigane masi Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
PCEA Gathogo Medical Center na nyitite miangi ni magatafanio urigitani utari marihi tariki 31 mweri wa 5 kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo kwa Muthai Githunguri kwambiriria thaa 2 cia rucini. Magathorima muingi mirimu ta kansa ya muthiori, ya nyondo, ya mahuri, cervical cancer, murimu wa shukari, blood pressure na mirimu ingi hatari marihi. Ni undu horo makiria hura namba ici. Ni urigitani utari marihi uria gatafanirio kiharu-ini gia kanitha wa PCEA Gathogo kwa Muthai Githunguri tariki 31 mweri wa 5 na urugamirirwo ni Royal Media Services. Ugeitikirwo ni maguta kana ucino gina mwaki hena nguo ni undu wa nyama yo ya irahia ni kunyitana kana renda gugutariria na njira njega mutumia no age hinya kana kiondu wothe no reke ngwire ndari hindi angituika tho ya mwana wake kuringana na kuria njui iratwarwo okiritu kiriti twikira ringi njui 40 kana 30 kuringana na kuria irathie na ikoragwo irite Jorogani tugutha gutheno ya The Standard nigetha twamukire retired captain Kong'o wa Muigai tucire cia uteti wa ruriri na no ikakuririkania andu no turathi na mbere kurumirira uhoro cio wa ndege yo iragoire kuria bururi-ini wa Iran ikuite president wao na kuringana na ndumiriri ira yathi na mbere na gutukinyerera ati gutire mundu uronwo tarahonokire thini wa mutino ucio tuguthire kumenyeragia makiria oria ndeto irathi na mbere na kuyumiria rikana kiria kiragiritie kumenyeka kana ndeto yubeka kama uniriri ona mutino ucio woneka kuria onekire kurari na mbura nene muno na nduma nene muno na marari helicopter ithatu helicopter ya mbere na ya keri ni irambiri irakinya safely ino ya gatatu irakuite president na foreign minister na andu angi kenda thini wa ndege yo ni iragoire na kuratika there is no sign of life. Tuthie pejike gatheti-ini ya The Standard. Ndeto cia president gucera America ndwe nicio ciakirirwo ritu na ni wega tukiuge ati agikinya kuri America ne kwamba guthi Atlanta na no ngiorie muthuri gwitwo Gilbert kana George Wainaina mukiamukire munene agikinya kwanyu na mukimuthikiriria na ukorona mishemanio mingi tutigutira tugicokera itinerary yothe na mishemanio eno muno ni ya uhoro wigie kugachiria biashara gatagati ga Kenya na America amutokoretwo twi ndugu miaka 60 o kuma riria twaheirwo wiyathi kana twagire na wiyathi witu kuma kwi muthungu nigwera twambe tucoke page 2 Kamau page 2 hena uhoro kwiragwo wendo nduri mihaka wendo mwiroreri ndukoragwo mihaka kwina andu eri marekire hiki weekend ino kuria kanitha-ini wa St Francis of Assisi Catholic Parish Church kuria Kiti andu ngeni moyo kuria Naikuru kudetao Kiti ni muthuri wa miaka 50 gwitwo Thomas Lihodo urahikirie muiretu wa miaka 25 gwitwo Grace Wanjiru na eri matiguaga na matiaragia Kamau they are deaf and dumb as in matiaragia na matiguaga no ni marahikani kugwa wendo nduriki ndure mihaka wendo tari mihaka ati Ligodo na miaka igana Ligodo ena miaka 50 Wanjiru na Wanjiru ena miaka 25 eri mena wathe wa kuigua na kwaria kogwo matiaragia na matiguaga no ni marekire ohiki ruona andu aria ruona tutigira hotire kuigua maraigire atia nagura makeragia na ciiko ithu tutingemenya muke mundu wa ciiko tigo draiga ruma ona tungiratira rogo turaiga matingeigua aya page 4 thigari 200 cia Kenya irathi Haiti na tikwiyugithia ni marathie page 4 mabatie guthioke mweri 23 niguo magakinya Haiti mweri 20 kogo mweri 23 ni Thursday niguo magakinya kuria kwa barbecue na makinya kuo megutumwo kwamba guthie kurangira indo cia bata cia bururi wa Haiti ta iwanja cia ndege amwao nacio ngeno matumwo makarwe na ngengi ya barbecue thigari ci irutetwo honge itiganite cia borithi wa thigari kwi honge kwi thigari cietagwo Reke Squad kwi Rapid Deployment Force RDF na Special Operation Group
ino special operation ikoretwo ikirwa na Al-Shabaab kwoguo ohoro wegie bara ndito mena ugi ucio uguo ni meguthie kurwa na barbecue na andu ake kwende gwatuikite thigari ici igirio guthie tondu president ndari na hinya wa gatiba gutuma borithi hatari na wiguano na nikio wonire prime minister wa Haiti Ariel Henry okaguko na magikiranira kirore ni undu wa mundu ngigethii gotini magikiranira kirore gia bilateral agreement gia gwitikiria Kenya inyitanire na bururi wa Haiti kuiga thayo riu gocirio muthe na rucio ni mihirigo makorwo makioha nigetha gugikia muthenya wa kana kiumia giki makorwo me Haiti makirwa na barbecue na andu ake aya no gweterera page 8 na page 6 ri barothi wa America he undu aratara thirikari araiga atiriri oro wa kuongerera magoti guku bururi-ini wa Kenya toguo president araigira enda guthondeka our tax ratio na GDP yume 14% ithie 22% ri Meg Whitman ri arera president atiriri magoti ni mega muno kuriha na utikona thina kurihai tondu na kuri America oraiga noguo ukona thinai no raiga atiri uhoro wa kuongerera magoti uthie wongereirwo kahora ndukongererwo o rimwe wanyitai tondu na biashara rimwe ni ciagaga faida o rimwe ukona kindu mwaka uyu ngiringi gugatuba mwaka uyu ungi ugeka ati ukona faida kwoguo magoti matiga hane tari kimurigo kiarekio rimwe mahane tari thanda ciroima ikunia-ini arafu ri kwena tonini arafu Meg Whitman ambassador barothi no haudo aratara thirikari ya Kenya he kindu gitau kuongerera magoti na kuongerera andu aria mariha magoti mani maundu meri magire ukorwo makirorwe the government can widen the tax bracket as opposed to kuongerera igoti lenyewe etaru nituke kama wendera kurengaga ciringi 10 handu ha kurenga ciringi 11 ri gacaria mundu ungi utarari haga ndimurengaga 10 one ni wona ugaturenga andu atano mundu ciringi 2 niguo arataro anenehie kiondo ni amararengwo igoti handu ha umwe kwiguika akehinyiririka he kaundu kangi agwetaga bata ni wega kureka kambuni cirekwo cithondeke mbeca tondu ciathondeka mbeca ni ukahota kamarenga igoti wega na igoti riega taru hindi na kwena mathina ri umenye kambuni nyingi ni iranyihia mihuthirire na miandikane na mirutire ya mbeca so taru media ingenenehio ingenyihanyihirio igoti yandike andu aingi makiria ri o andu mangi haingi no mahote kuruta kuri haigoti ringi neguo page 8 ndera ukura matura mana ikuru maria matukite uturo wa ruo na guoya ona ni guoya muno ti ruo ni guoya kundu kuretwo Kiamunyi na Kiamunyi ni kuga Kiambu Murang'a Nyeri Kiamunyi Kaptembo Gata Kiambogo na Kapkures kundu kumundu araikara na guoya tondu kurakira uguo kona kwagia kimwatuko rimwe na gikameria indo kimukuru kenene na kiriku na turerwa atiriri Njoroge hena mundu uretwo engineer Paul Njoroge wa Kengen arauga thirikari ya kaunti ya Naikuru igiri andu gwaka kuria mikuru ino ironeka irorete mukuru woneka ta ukunana nene hororete na kwanyu mwehere no ndungi rori iragera handu kona tiri wainaina nyumba ni cianjitie kuinaina niki tondu Naikuru miaka mingi muno mithiru ri hindi ya ndiuru ri miaka tangiri imwe he kirima kiahurire ni kuri kiria ma volcano mau mari kou tena muno tiri ukihutha nikio ko hana muthanga ni kuhuthu muno Naikuru ni kuhuthu tiri hana muthanga one ru uhuthu ucio ri niguo ratuma miatuke no ikoneka na ihenya tariu hena mundu retwo Mwangi Gichuki a hydrologist no raheanire uhoro ucio na ari mubunge wa Ndaragwa na ni ari kambuni ya kwenja mai arauga atiriri nona nigetha wenje mai moime Naikuru uguthie tuge fiti igana ria 50 fiti igana ria 50 uguthie ugikaga kindu andu aria menjaga mai metaga casing no turone Alex Wabo aho water leaders kindu gwika atia no Nyandarua ugiuka ri ndurabatara gwika casing iyo nginya kuria the biu urabatara hanini tarige fiti ta 50 tondu teri ni munyitanu no Naikuru ni uguthie fiti igana ria 50 teri uria muhuthu
ko no nginya unyitirire no nginya unyitirire ndeciria kĩcing'io nĩ gũkĩnyitirĩra tĩri ũcio ndũkamomoke ndũkamomoke you can imagine riu ona Naikuru town yo yenyewe ri CBD CBD gwatuĩkĩte gũtikana kĩrĩa nyũmba ya ngoroba 4 riu nĩwona nĩ ciakĩrire na nĩ kũndũ gũthiaga ũguo gũkagĩa tũthingithia tũnini nĩwona Njoroge tũkanagio ũndũ tũkaga kũigua twerirwo twehere njĩra ya maĩ tũkĩrega maĩ nĩ marokire riu gũkũ Naikuru andũ marerwo mũtige gwaka nyũmba ĩgũkĩra ngoroba 4 makauga icio nĩ mboira arĩa kĩ igwa hĩndĩ ĩrĩa gũkainaina na nyũmba ĩyo ĩna andũ na no aigua atĩ mĩatũke nĩ ĩroka kĩroka gĩkĩmotoka kĩnene kĩrathiĩ ta kilomita ng'ima gĩkĩnenehaga. Francis Muthami nĩ hydrologist arauga said Nakuru town was sitting on unstable ground. Koguo Naikuru yakĩtwo kũndũ unstable koguo yaka nyũmba Naikuru ĩmenyerere mũno due to volcanicity around Menengai crater. Ndakora Menengai crater ndathire hore umenye kwanja Menengai crater maria maimaga kuomoka mothe magathukia nginya Naikuru town ndaira kuria rũgongo na onakorwo mũtuthũko ũcio nĩ wathirire rĩ ũrĩa gĩatuthukaga gĩatuĩkire dormant no nĩ hokaga tũthingithia tũnini tũthingithia tũu no tũharũrũkie nyũmba nĩ ta imagine haha hena nyũmba ngoroba 10 tararuta nyũmba yake harĩa tigarĩte ona nĩ ngũu nuthu riu nĩ mwambate na kũrĩa Moro Naikuru town nĩ kũrehe thĩna kana gĩcoke Naivasha kana gũkuhĩrĩria Nairobi mũno na nona mũkuhĩrĩrie nginya iria no menye ithi umenye tiga ũguo nona handũ hatagĩrĩire nona nginya Naivasha ona Naivasha bado ĩrĩo gathĩna tondũ rĩrĩ tondũ nona iria rĩa Naivasha tarũ ngĩthi harĩa hetagwo Hell's Gate rĩ mbura ira ikĩrema kĩa Longonot rĩ maimoka mageri na kũ mũhunguru-inĩ na kũ thĩinĩ ene kũrikana hedema oi hakuire andũ na hau imagine wewe gũkũ gũtiraura no mbura ira kũndũ kũngĩ ĩgagũkora ona mbura nĩ maĩ nĩ maumaga na Aroko makaharũrũka ta ihiga nginya Naivasha niĩ twathire kĩrima kĩu ngiuga ndikoingĩra ndaremirwo ndageria kũharũrũka ũguo magũrũ makĩrega nditanjĩra nĩ gũkũ nĩ gũkwenda kũrorwo na no igua niĩ ndaigua atĩrĩrĩ Kamau atĩ mũndũ ndagakĩrie nyũmba ya ngoroba 4 hĩndĩ ya ngũthi Naikuru gũcera nĩ ngora nyũmba ndakora ya makĩria ya ngoroba 4 ngamenya we ũkamĩkĩra X ciĩkĩragwo X aya nĩtũthiĩ page 9 tondũ ici nĩ tũkwaria na Captain Kong'o wa Muigai retired Oka no nĩ andũ marahũra mũcemanio wa Limuru Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Gĩkũyũ ndarakenio nĩ mĩcemanio rarĩ Limuru hamwe na Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot atongoria rĩ ambunge cierĩ matirakenio nĩ ũhoro ũcio ũrarĩ kũrĩa Limuru. Kimani wa Icũng'wa araiga atĩ mena Moses Kuria nĩo mathondekire rĩtwa rĩa 1 shilling 1 vote na 1 mantra ĩtano yo nĩ Uhuru Kenyatta na makĩmĩkĩra thĩinĩ wa BBI koguo atĩ mũndũ ũrĩa warehire ũhoro wa 1 shilling 1 vote 1 man nĩ Kimani wa Icũng'wa mena Moses Kuria no yoneka nĩ ĩra gain traction kana nĩ ĩragĩa ngumo president ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo president Uhuru Kenyatta akĩmĩikia thĩinĩ wa BBI ti Kimani wa Matangi governor wa Kiambu waririe ũhoro ũyũ tathikĩrĩria ũrĩa araiga haha nĩ araiga atĩrĩrĩ I am among those leaders who included Moses Kuria when we were in Tangatanga who coined the 1 man 1 shilling 1 vote mantra before President Uhuru Kenyatta included it in the Building Bridges Initiative. Tuthie page 10 kuratuĩka Rigathi wa Gachagua deputy president wa bũrũri wa Kenya na wa kerĩ rungu rwa gatibeno twĩnayo tondũ tene president deputy etagwo vice riu thikũ ici tũthuraga president hamwe na deputy na mũkaririkanaga ũguo atĩ nĩ arathiĩ kĩana gatara ikionja na kũmũikia njari nĩ gũgũtũma kĩrĩma kĩarie na nĩ kĩraririe ira ira nĩ ndaigua mũgambo waima kũrĩa Nyĩrĩ atongoria acio ti anini Njoroge mararĩ kũndũ kũu na mũingĩ arikaga gacatũrĩa gũtũmĩrwo nĩ Esau Kioni kĩrĩma nĩ kĩaragia na maraugire Gachagua ndekũnyarirwo andũ meroreire tũtigũikara tũcũthĩrĩrie mũndũ witũ akĩhũrwo na akĩnyarirwo tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩguo atongoria thĩna ũrambĩrĩirie rĩrĩ mweri wothe wa ĩtano rĩ tiga rĩ president ndakoretwo akĩoneka mena deputy wake mũingĩ-inĩ mĩcemanio ya bata mũno ya kĩbũrũri ũgakoraga Rigathi wa Gachagua ndarĩ ho na andũ makoria where are you
you are Mr Deputy President arari rutha gwake mucie kuria Nyeri niku arari kana tuku arari etiku ona tuoria Friday horo waumire na ira aragithie kanitha akiariria andu na Gikuyu ni arahuthirire thimu ano mucemi akorira mukungi mucemi tondu kuratuika guku Gikuyu-ini ri kwina ikundi igiri cia andu irenda kugayukania andu hena gikundi kiratongorio ni Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu ario mathi handu marauga matumwo ni president ona mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri nake na gikundi kingi arathi handu akauga nake atumwo ni president tutakio niguo kana tiguo niwe Njoroge mundu ni atumaga taru niwe no thi handu ndimere na ni mwageithio ni Njoroge na ndukunjirite ndimere tabia thikiririe kaundu Kamau na ndiroi head president arathiete Rwanda ari Rwanda Friday ari Friday ri akuire abunge athire na abunge aria monagwo tari arata ao agacagua tathoma haha kuratikatire when President Ruto flew to Rwanda on Friday he was accompanied by 6 elected leaders from Mount Kenya region. Interestingly, all have been touted to be Gachagwa's lieutenants. It is worth noting that all except one were conspicuously missing at the DP event in Kieni. Peter Kihogi no akore kureta Okagima. Mushangi wa Karemba. Ono wa Runyenjes. George Murugara. Ono wa Tharaka. Wainaina wa Wambugu. Ono wa Thaya. Na Kamau Senator Kamau wa Murago. Uria tu rathire hari acio no Wambugu urari kuria Kieni muthenya. Gogo ni macokire. Ni magicokire Saturday. No aya maraga guthie ira no Wambugu wa Kieni arathi. Na nona gatheti ire ngene kugaga ate onere 3. Ni wega rimwe ona mwandiki atanandika agathuthuria ndeto ici makire no kuratuika hena nguru cie metha-ini na ni kuigirirwo tondu nguru Njoroge ndingirehe haha ugeoka rucini njereirwo kore nguru haha ri ona tuka ni hinya njererwo ri ukamenya ni kuigirirwo ona gatheti tondu ndingiota kwirehe haha iguru ona giko kore gatheti metha-ini umenye ni mundu wikire atia umirehire ni mundu urehire gatheti icio aciga hau na ni mwaigwa hena gikundi kia mheshimiwa Ndindi Nyoro marorura guku na mbia ati mane on president milioni o mathi handu milioni nake Mwangi wa Kiunjuri nake ni arajirie mutugo ucio wa milioni rio ri camania nao Njoroge ndumetie milioni akiro maraneana ndumere kwanyu Githunguri he kanitha urenda gwakwo ukaneo mita no ngegacimana mheshimiwa Ndindi ni mita milioni njioru ego musharia mucoke mucamana kwanja riu mataimeri ukwinuka na igere utware ciake kanitha tondu maraneana mita tuthie page 6 ya health and na mara abete tukete na marauga ati ni gutumwo maratumwo ni President Ruto maneane handu mathie milioni makai mutangitukira haria magumu to ici mahitukira haria haitu mita na no ndimiende ngeterwo milioni ni ukuguthuka no atongoria Mount Kenya hau mwena-ini makiria ma abunge 20 ni marerire Gachagua matikomurekia na nduguconorithio tukionaga ndukurumwo tukiguaga ni ukuheo gitio kiria ubatie kuheo wita Deputy President wa bururi wa Kenya na mutongoria wa kirima Mheshimiwa John Kihara mbunge wa Naivasha araugire kwina njama ithugunditwo ya kugayania andu a Mount Kenya na ni twaigua uhoro wa kugayania Gikuyu Embu na Meru uracirirwo Rift Valley mugika ikundi nyingi mukorwo mutire kindu kimwe Njoroge we page ke ya the health and science page 6 na kaudu tumenyerete muno na nikamakia page 6 hau tathoma ule handikitwo Kamau why you shouldn't wrap food in aluminium foil before cooking it nitumenyerete kuya irio tugacikunja na aluminium foil cia kana itare ona ciena urugari handu igucoka igio urugari gwe to chip to giuma ku file-ini iyo tuthukie ngoro citu tuthukie ginya brain
to chip to microchip taru ndirona ha irio ici kanya mutangeona na maitho nona irio ici taru ici cikunjitwo na foiro itigwe ndirona ha kaingi ona wagira kanyama ugaga kunjwo na foiro kuratika aluminium tijoru ikiruga irio taru thani thaburia ikiruga no tiago kunja irio wakumba irio nayo riria uricoka wohore urute nyama yo urie he tunyamu maitho maku matangiona turiuma iratathi-inĩ rĩrĩ twĩ nyama-inĩ ĩyo ucoke ũmĩrĩe kwĩ mũrimũ wa meciria wĩtagwo rĩrĩ umenye irio nyingĩ ikoragwo na acid acid nĩ igucagia kĩndũ kuma foiro-inĩ icio na no tumenyete gũka atĩa gũkũnjĩrwo irio na kĩ na foiro koguo rĩ irio nĩ ciume riko ciĩkĩrĩtwo thani ũrĩte ona kuratika irio nĩ wega gũcikara wangorenda kũgĩra kanyama harĩa ha wacira rĩ ũgathiĩ na bowl ugakuwa bakuri kuma gwaku ugakuwa bakuri ugekĩrwo irio ciaku bakuri-inĩ kana ũkarĩra hau ũgĩtinda ũgĩkĩũrũra bara na nyama ndũrĩrĩ o hau na ũhota kuona mũrata ũngĩ mũmenyane nyũmba ĩnyitane na yendane tondũ rĩu Njoroge rĩu no imagine ũgĩcomoka Salividi kana Serengeti na kiria na nyama ugo katare kuonania ngudi njiro ndurire hau muria na andu angi ni mutugo muru muno by the na mutugo cio ndonaga Kiambu mundu athimaga kanyama ika mariago na headphones ika na kanya karupa karia kani ndagenda mundu nikio kuona Kiambu ni muguthie ugekirwo nyama bakuri ukainuka nacio ati oneria yatigara ndungira mwanake kana mwiretu ucio ino tihutie tigwo nayo njohera igana ndungihe mundu lete cheji yangu na goja na nikifao ati wagura indo cia 992 wetere ciringi nyanya ndungira mwanake ucio icio na ni uigara nginya irio itha igima cigerwo kamakis sheji igirwo kuraihu muno wetereire ciringi 30 na wale nyama ya 3 shuga leo na hale utake kirathimu wathi wale nyama na weka maria magite matanagirwo rucini wathira 5 wetereire sheji yake ya 50 shuga le patieni out to tips ngira mwana kä å cio ga 50 kau eteithia kana mũirĩtu ũcio twageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Reverend Githaiga Raiga aratwĩrora kũndũ gwĩtagwo Kahawa Ridge Estate kũrĩa Nyĩrĩ na Raiga ũgeithie Kamau wa Kang'ethe you are doing a great job etagwo Reverend James Githaiga Kariuki kanitha wake nĩ wa ACK St Peter's Cathedral Church kũrĩa Nyĩrĩ na ũmũthĩ ũkorwo na bishop wanyu wa kanitha wa Thika kana mwena wa Thika etagwo Professor Julius Wanyo iketukorwo nake ithaa rĩa thaa igĩrĩ na njũkĩrĩra ũhoro wa haro cia mĩciĩ tuciitaga njokanĩrĩro kana mbokanĩrĩra cia mĩciĩ kama uno kwĩ brothers mataranagiria nginya nĩ uiguaga mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ haya ũranjĩra ũguo na your brother nĩkĩendagia ta imagine ingĩenda ngũka kũgũra kĩndũ kũrĩ we ũkanjĩra atĩrĩrĩ ona brother yakwa kĩrwo twendagĩria no ndũĩ mũrũ wa nyũkwa kĩrĩekaga ngiga tungunyane tũmenyane kĩ mũndũ areka no ndwambĩrĩrie Jerusalem ndwambĩrĩrie mũciĩ ũgũcoka gũthiĩ Jericho iguana na andu anyu he bata no rimwe nĩ kunyitanaga kidogo no we no wicenjia iko cio ndaracenjia urie muhunjia riri contribution ya muciari nigetha ciana iria agite ituike cia kuhitania tondu kuri aciari manyitaga itemi nene muno taru Njoroge nie na tuko turi anyina omwe na wi mbeca kungira niguo sorry mbeca wina cio kungira toinuka we nowe urarorwo ciana ciaku maundu maku no nie tondu ndi wa mbeca nini ri ndirona ta ndi mundu ukite kuhana tari we thoguo waku one aya angi makonaga tari watwikire big brother yao no menya ni mukuhitania amegukiguira uro na megwanjia kuga ihi ni gukirwo undu ucio ngina ni wa ugweta ri ni wiru kuiguanira wiru ciana cia nyina mwe kaiguanira wiru tondu ni wageire nduturirikanaga tondu ni wageire tukona Ngai tahetirie ni gukurathima ithu agituiga uria tuigire kia muico ni uhoro na no ngumuria ugakora anake anyina omwe magakorwo mendugo muno no mahikania
atumia moka gatagati-ini tukuria nginya contribution ya hihi andora tuhikagia rika ni matumaga brothers chire hana iguru ino ni ndereti nene muno ni njarie ona ti undu mungiaria muthenya umwe na mutungatiri ni undu mungiaragia o Jumatatu mwaka uyu uthire kabisa. Good morning. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki mirongo eri na ithatu mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne boti nini muno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Okay, wenyitire broti yaku kũndũ gũkũrĩte karĩera kega mai thitima no thaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtume SMS kiugo plot kuri 21404. ISOP Properties, a culture of trust. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Itwa rĩaku Ngai wakwa nĩ ihonokero, harĩwe nĩho ngoro yaku ĩhonagĩra, matebebia makĩngora nĩ ũnjoyaga, kĩndaya yakagera igũrũ rĩa mathĩna. Dial *487*3# to get this song. No wone muthuri no ambie kwipondoa gwakwa no ipondoa go thiini wa thi haria ciiruru ihithaga hitho kwa gucera no ndaigua inegene ukagucera undi warika riaku kamuringanishe koguo uyu ni wamwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano ino ni nda ya makweli unuri ucio winaguo muru wanyu kwa ndeguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro amwe wao o muthenya thiini wa Inoro TV.
Good, thank you muno githina na mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji na riu ni twaingira nderetine ya Inoro rucine ari muthenya wa mwambiririo mweri 20 mweri wa gatano mwaka wa 2024 na ni turakurite kuma hwae na kuma ria tuhinguria ceceni ati nderetire tugukorwo nayo tukiaria uhoro wa uteti na urumwe wa Kirimaine tugukorwo na Captain Retired Kongo wa Muigai EBS. Oyo niwe patron wa Kenya Cultural Center na nowe patron wa niwe chair wa Kenya Cultural Center, chairman Kenya Cultural Center na patron wa National Council of Elders na Kiama. Captain Retired Kongo wa Muigai EBS, muthuri Gaithe Karushine na karibu sana Orige Inoro TV. Ai. Oguo igaje tagwo Kongo wa Muigai. Ndi mumbui wa mbere ya magana wa rikare ya Mwangi. Guo niguo mundu etamburukagia na ni wega murata wakwa. Ni undu wa kuhe kahinda kangi njuke guku twarie na andu aitu. Karibu sana. One. EBS, chair wa Kenya Cultural Center, patron wa National Council of Elders na Kiama. Tabe tutariri ugo ni kuga atia. Kenya Cultural Center ni ya thirikari niwe rumbuyagia maundu ma unduire na wira ucio hetwo ni mugathe president niguo na noni patron wa National Council ni turi kiama gia thuri othe a bururi wa Kenya kundu tucemanagia kwoguo na thiete ku tondu ni patron wa kiama giki gitu gia Gikuyu. Okay. Ngerenwa iyo igwitwo EBS ni kuga Elder of the Burning Spear. Na nyambe gutaririe ndiwe kana ni uwi Burning Spear ni Muthee Jomo Kenyatta. No betagwo the Burning Spear. Itimo rirarimbuka mwaki. No ngirora ibuku riake ritagwo Facing Mount Kenya. Anyitete itimo. Kwoguo niwe watuirwo the Burning Spear. Kwoguo medo iyo itanitio nake. Na gitumi kia heo medo iyo ri ni tondu 1978 mathiko-ini make ri ni ndakomandire andu aria makuite ithanduku. Ona gutwika ndari captain na andu acio ange mari mamenja ngiheo acting major nigetha ndigikuwe baba mutwe. Koguo ni ndakomandire andu aria makuire ithanduku ria Muthee Kenyatta. Na nikio ndaheirwo medo iyo no ndiakinengerirwo wa Kang'ethe iraikarire miaka 45 iracokire kunengerwo ni muheshimu wa Ruto riri aranenehire. Okay. One. Karibu sana. Asante. Woka riri bure hana te acenia no ndicenetie biu na riri yaura ya muyuro yare hathara nene kumwe andu makuo indo cia andu cia kuo ona mahiu makuo ndikana wina ndumiriri ungiamba gutuhe rucini ruru Kongo wa Muigai. No nyambe heane ndumiriri ya macakaya muno kuri andu aria othe morirwo ni andu ao aria marakuirwo ni mai na ni andu aingi ndigwa ni andu mehakuhi andu 300 acio ni andu aingi muno na aria mathukiirio indo ciao ikanangwo ni mai. Koguo ni kieha no gutuikaga mbura teyo yoraga andu 200 icokaga ikahonokia andu milioni 2 tondu gukiriirio ikuoneka. Koguo na njire andu aitu atiriri mbura tiyo iratukorire ithuĩ ni ithuĩ twakorire mbura twathire tukihinga njira cia mai tugiaka tugithiminda tugikira rami mai makiaga ha kugera na mai no muhaka moira no muhaka mathii na no mariuka na nie wa Kang'ethe gikwiraga ndikiri waira kwi mbura teno ndonire 1961 ndike mwana kinini yo idire o no hindi yo ri gutiakiri indo cia kuhingiriria mai ithuĩ ira itware okwirorera njui nene muno kundu gutari ruwi igitherera igicoke kiure ngigwiciria 1976. Koguo andu mamenye mbura eno no iriura ringi o uguo riu kwenja kuratuika climate change. Koguo ringi uri andu aitu ni riri
tuhige na tuthomage angikorwo wakang'ethe haria uikaraga mai marakinyire dirishari wiva wivange uthenge handu hariku ndukahane kanyamu karia getagwo ngiri kariganagirwo ni gatengerio ni muruthi ati tondu riu ni kwarari gathi kuhura ucoke nyumba iriku no urikorwo ni mai koguo andu aitu na maigwie uguo thirikari iroiga ni ndiramenya tariu wakang'ethe utwikite no ahurwo thimu haha ati kanyumba gaku karia wikaraga ni gathario na mutumia na ciana ri ni ruo tondu ni ma ku ni kuo we okiui no thirikari ri ikoiga atiriri kabothi uikare haria barabara weterere uteithio handu hothie na mai kana tiguo ni tondu agithie na mai ni gugiteithika ri no ri thirikari ikira mundu uguo na ndari haria guthie ri hauti hora kihura gakirwo handu akwira mundu aumere ndumugire uguo niguo nayo thirikari irutaga wira wa kang'ethe tondu tariu ungira thirikari igire andu kuria marire thirikari biu no imenya kinya aria andu othe mari ati magire o mundu na ndaiguire kwirwo ni gukuheana ciringi 10,000 na no kaundu thango guku gwitu nakuo mahuru nimo maingihire ndie kana cia gikinyirire andu kana cia riri no ni ndamenya no maturie ka ngiricio 10 nicio kana cia gikinyire tondu ithuĩ twiriaga haya one hau ni hega thengio Captain retired Kong'wa Muigai EBS no wagania ni horo by the niki utanathie Limuru kurari na mucemanio muthenya wa gatano kiumia githiru uretagwo mucemanio wa gatatu wa Limuru nie ndeguikia maitho makwa ku garora ndirakwaga no ndirakionire athuri ange ku ora riu akang'ethe wa mbere njuge andu gucemania ri ni mahetwo rutha ni katiba itu gutiri mundu mugirie gucemania na ithuĩ turi athuri ri tuhunjagia uhoro wa urumwe na uhoro wa thayo niguo iyo niyo injiri itu koguo nie riria ndaiguire uhoro ucio ri ni ndambire ngikena tondu andu othe marari uhoro wa kuiguithania kana thayo kana kurehe andu hamwe ri makoragwo mari arata athuri na tondu na ithuĩ ni twagithire na mbere wa kang'ethe tutigituraga haria ndutu-ini ri ni twagire kinyanyamu icio cia nyumwitaga cia gutumanira message thimu ici cia muhambato na ngigikia ngira athuri munyite uhoro ucio mutuike ni mukurugamirira tondu andu ucio maracaria uigua na haundo ucio niguo wira uria witu koguo ni maragituteithia no ni wa kang'ethe ndathikiriria ri riu uhoro ucio wakiambiriria gutambio ri ngikinya handu ngigua riu ri ndumiriri ni ciambiriria gwika atia gucenjia ngithii uguo andu acio mathondekaga ri tondu ni andu ndikiui ri mundu gwitwo Mheshimiwa Kioni na Mathakarwa ri magikinya handu mutumia ucio gwitwo Mathakarwa ri ngimuona haha TV ni ici cianyu akiuga we ndatamburite Mheshimiwa Ruto na weti president wake na ki ngiambage makangiuria atiriri mu Kenya ri no ari uguo tondu ndui ona kirikaniro kiugaga tuhe athamaki gitio na ni wega kuhe maguta gitio na kana mundu ndekwenda kana ndekwenda ri muthuri ucio ni athurirwo na akihitithio gicoka ngigua nake murata we Kioni agarura uhoro twaragia kanitha ati Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe ngigua mbiriria kuga Ruto rise and all the time riu ri ngiona uhoro ucio ni wacenjia uria nie ndireciragia ni watuika riu ni bara ya kuhurana na thirikari ngikiuria andu maracaria urumwe ri uguo niguo tukwambiriria hau niho riu tukwambiriria nie ngiambiriria gukira athuri mwambe murore uri uhoro uyu urathi mutigathie kuingira kundu ithuĩ turi athuri ri wa mbere ri ithuĩ turugamaga na thirikari ĩrĩa ĩrathana tondu ona ithuĩ twĩ thirikari ithuĩ wa kang'ethe wi member witũ ngo muthuri wa kĩama ithuĩ no tugwĩta na tugucirithie na tukwathimbu angikorwo hititie ucio ti thirikari koguo ithuĩ turugamaga na thirikari angikorwo ithurĩtwo nĩ andu ithuĩ hau niho turi koguo handu hothe thirikari irahurwo ri ithuĩ ndũngĩtuona hau ona ndiarĩ thirikari iraheteria andu atiriri ta
kuongera andu magoti niguo ndoigatiriri ona ithuiri ndu ona ithui igoti riu no riragituhutia ithui twitikanĩtie na mĩario twitikanĩte na ki na mĩario na nĩ twaragia ona ta riu riria uiguaga githire gutire na public participation athuri ni maraikara thi makandika memorandum na ningioka nacio tukandikira thirika tondu na ithuĩ twina andu ni turaigua ria maroiga no gukosora thirikari ti kurumana twi hamwe ni kumera na gutire hindi uhoro ucio kaga wa kwira thirikari haha ni mwahitia no makiragwo na njira njega aya one good tutanathi na mbere muno ri touma ri muru ne gwatuikete ati deputy president Rigathi wa Gachagua tutiramuona na tukakiuria ciuria eko nondu wa kumwaga magongona-ini maingi mage thirikari touma ri muru ira ni kurakire na kanitha kuria Nyeri na deputy president Rigathi wa Gachagua ni arakiumirire ena kirinde kinene ma gia tongoria na muingi urora umirite Nyeri gukimathikiriria nemo ya miario ire iraririo Nyeri iraririo ni governor wa county ya Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga no nyende tuigue miario ya governor Kahiga uria araugire hindira marari Nyeri na deputy president Rigathi wa Gachagua nigetha captain retired Kong'o wa Muigai EBS ore jokeria ciuria ndenda gukuria kuma miario-ini ya governor Kenya bendekie ciari muru tucoke hau twetekaniria ndaigua ta twarikia ciari muru kana hena point imwe he andu gwenda gukwira kuri andu maronirwo ogithe tuwe wanjira ni uronire athuri athuri ri kuri athuri na athuri athuri acio uronire kuu ri matongoragio ni muthuri wetagwo Wachira wa Kiago na meitaga Kikuyu Council of Elders na ni ndire wa kiama kiu na ndiwe members yao ni atondu ndire ndamona nyonaga mari wa andu 12 15 andu acio ri ni merigite kureherwo mwate na harika ni muthuri ugwetwo Kalonzo na mukionania haha mareherwo mwate na harika ri mugikuyu ni oyi mwate na harika ni kuuga atia na makiuga ni mamwamukira na ni matua ikamba pati ya gema ati haria tugaga Gikuyu Embu na Meru Association ni mekira akamba nie gikimakagiuga atiriri gema yo yenyewe ri ti ya Gikuyu aiki nie ndionire Meru hau na ndionire Embu nigetha maheane ritwa ria andu acio riu guthie kwira Kalonzo ni mamutonyia gema ri hau niho maundu maria ndirenda twarie wa Kang'ethe andu itu matige kuigirira maundu mundu agicariria maundu make koguo ri athuri acio ri ni moigire mekurugama na Kalonzo 2027 riu ni ndiramonire na Kioni na Matha ngoria tiriri agenda no irakiriri muru ri ni ya Kalonzo tondu kura gitwikire athuri acio nio marokite kurathima ri ni atuika riu ya Kalonzo tondu ni makiugire ni ya Kalonzo ndenda gutariria kirio tananyona kuu wa Kang'ethe na unjitikirie tondu na hwaini ndiraiguire wa Muratha marari na wa etagwo atia mwanake uria uratangathaga hwaina guku Kiambu wa Weru wa Nyambura wa Muratha akiuga ndanona athuri wa Muratha nio ya athuri akiama nia tondu ni akiwina ni atui na nikio tutanathie kundu kuu aya thengio kira tuigue kiuria kiugo kuragia aketwambe tuigue miario yo nigetha umeigue wega na mwiroreri uria utanaigua ameigue wega tucoke rutoke hariwe tondu muri andu a urumwe na thayo utwire kana miario no ina urumwe na thayo reke tuigue ria governor Kahiga aroigire ira we will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, alingangania. Na hicho kiti kura tulizozipiga ndizo zilimpa deputy president. And he is not a deputy president by default.
ni mpango wetu, na yeye ndiye ameshikilia mlima. So it is not right for us to come here, Jane Kihara, tunajaribu kupaka mafuta when we know there is a problem that is being created, and we want to tell them from this position where we are standing, tukiwa na hawa wa Kristo na hawa watu wa mlima, it shall not be allowed. Let it be go, iandikwe kwa rekodi. Let it be, we will not at all, and there will be no compromise for any reason. Yeye amepata, this is 47% of our votes, of the votes that made government. Na ni lazima tukae wapi? Pale. Kudhihakiwa ni mlima unadhihakiwa, kweli uongo? As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Let it go down and let it be recorded that we do not want to walk that way again. We stood, we fought, we are together, and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Captain, retired Kongo wa Muigai, Melio wa Miguate. Nie wa Kang'etheri. Kenya mbiririo haha. Ndanoka hanga kwira atiriri andu itu me thina. Na kuri me mathina maigana? Matatu. Uiru, uirano, na gukoro? Na gukoroka. Bica icio ciothe riu urona ciari muru icio urona haha. Ciumeta hau. Andu ayo othe ri ni akirima niguo. No the marari uhoro wa uigua? Uiguano. Kundu kou guothe handu raigua uhoro wa uiguano. We mwenyewe ri wathikiriria ri muru na wathikiriria ni kuguku marari riu. Marari kanitha kuria Nyeri. Nyeri ri he handu waigua haroka uhoro wa uiguano. Riu ri ogo ni kuu ri muru ri. Andu acio ri ni turakiguire ni aria mari mwena uria hindi ya ithurano. O enyewe ni mambire makigayana. Gukigea grupu ya Martha na ya Kioni. Na grupu ya Sabina na ya Kanini. Twe hamwe. Icio ikiamba kurwa. Andu mekwenda kuiguithania andu ri. Githiti mambe makiiguithanio enyewe. Matanoka gucaria kungwi. Mambe macokaniririe merane rekei twambe tucoke haria Baranginyo. Tuiguithanie. Nigetha tuthiu tugacaria andu. Iyo riu ni bara. Ino ni bara ya handu haha. Gavana ni aruta ruhiu. Ni rui majora. Ugu niguo kwiragwo kumba njora. Mundu ri urarumirire hau akiaria tondu ni ndiraiguire ri. Aroigire Kirinyaga ni gigwaka na mwaki. Ni gigwaka na mwaki. Riu wa Kang'ethe twina thina munene muno. Tondu riri nikio igwa nie ngwiraga Njaragia kiugo nduire. Nikio ngwetaga ria na Njaragia ngigwetaga andu maritwa. Riu mundu ucio ri atwira atia kuri andu maragayania deputy na president. No katwira nia. Maritwa matinagwetwo. No ni kwerwo kama mbaya. Uguo ni kuga kwenda guthuka gwike atia. Ona ciana iria ithukuru itikumaka. Ona irigu iri kiinukira kwage kone kwa githuka kinya hau. Njuge atiriri. Maundu maya mothi urona ni uteti. Aya. Ni wagweta ciugo njega cia nani hakwa ni nyendete urumwe na thayo. Urumwe uthukagio ni kino urehagwo ni ki? Urumwe ri uthukagio ni riri. Ni indo icio ndakwira. Uiru. Uirano na gukoroka. Mukoroko. Andu acio othe wona ri, tariu andu acio marari kuria ri muru ri. Moigire atiriri, mucamanio uyu ri ti wa mundu. No wa mama boga, ona nio meguthondeka, ona gutiri mundu ura sponsor, ona gutiri mundu uraruta kindu. Uyu ni mucamanio andu moke meke atia? Mucamanio ucio nie tondu ndanathondeka mucamanio te ona ti etatukana ri. Hau milioni 20 itinatiga kibao. Kuna hemo icio ronire kuna maundu macio. Ningi andu acio ronire maiyurite kuu ri. Ugeciria atia? Ugeciria mundu aroimire kwanyu arendia mboga ciake araingira ngari aroka mucemani. Ithwe uria ni nyona andu magithi handu matakire mbeca maheo akire kwirutira kwao. Taku kawe uikaraga ku. Ndojurie ni na ni nguaga andu ni ndwaraga andu kundu.
ndonjurie mundu endie mboga ciake aingire ngari oke mucemania na ndramwira kiria aroka kuona kana kuiyira hindira irokite thika ri gwakiyurire na ndocho maugira atie kindu maheo reke ngwire ndukanarie cia Raila ndukanarie cia Raila ri nonaga thika kuri andu ake ingi muno nduyona kinya boya marereirwo thika kuria matamaka mang'ombe makongo andu a Raila angimeta Nairobi muimaga thika thaa 9 cotuku magoka maguru mata kindu makuhe magoka magaikara haria mbere nigetha ndakahuhio ni mundu agoka thaa iria ariuka akamariria akamera muinuke nawe na wega ndakwira wakang'ethe andu acio ni matihagwo ona mai ma kunyua magacoka thika koguo ri yaito ndigo ndakuria endie mboga acoke ingire ngari na mbia icio oke athikiririe Kamau amwire koguo ri aya riu maratuhe rugano ati gutire kindu kionekire ri riu ni ithukuma ria yao matingienda mbare wethi yagithira mari yageki nwanyita ithe ndwagwire makiuga kwire muru 3 na 4 na 5 na 10 ithe ndwagwire tondu uri muru ebia ni ithukuma ndimere oguo na riu uria nake uraruta bia ici ri nake na rugano araheo tondu nake ndonanaga na andu nake to mundu kire na mbeca matondu ni nyingi muno mundu kuruta milioni 20 ni nyingi muno na nigukwira kuria ciumaga bia cia teti nigukwira riu kuria ciumaga nwanyita icio ni gutwira koguo uyu uraruta bia ri ndakugagiriria micemanio iriku acuthagiriria uguo akero no reko iyura ongerera ona 100 riu ri koguo ni ithukuma koguo ndocio matingia ateti moigaga atiriri twanege nawe wenda tukire utuikie kanyamuka kanua mundu rakiritanuka ni aragia aca no amahutia ni megwika atia mekwaria aya nao raigua mararuta njora kuria ari kwa deputy president ujire atiriri uri raigua deputy president akiuga ni muhihinye kwa riama ari arakaya ona hindi yo maria aroigire atia aroigire we mena president matire na thina ni tariri wakang'ethe nguhe rugano niwe nyamu itagwo nguo nino ya mai-ini cikaraga nau nguo na king'ang'i niguo no ti cia kiria kimwe cikara mai-ini no itirwaga king'ang'i kingiuma ruiri ukiuria atiriri nguo hana atia gikwire nguo ndari na uru ona ndatikagithaka na twana twake hitie komete haria ri ikure ni urahenio nguo arwarite ndaroimori ungitikia u ungitikia riu ri nguo king'ang'i kiratwira nguo ndari na uru no hiti komete haria ri iratwira ni maheni nguo ni mwaru tondu ni gwatuika hiuru tonjorari twathie kurwa ndau na niguo ndakwira atiriri tariu mbare yo waigua yahandwo hau ri ni muthuri ucio governor ri nyona gwiciragie kuga atiriri na mbare no irarehwo ni Mudavadi na Mudavadi tu gituika ni arenda wira wa Gachagua nyi gwiciragie niguo kuga agicoka kuweta agaiga Mwangi wa Kĩũnjũri ndindi Nyoro Kuria Moses Waicũng'wa riu andu aitu ri ni korogwo marogirwo andu aitu ni korogwo marogirwo ati orucini gwake ni uronire makirwa thika kinya mararatha mwanake ni undu wa ndunyu cucu rendia ndunyu uyo wa Kang'etheri ni arenda kumenya no wakite kana arenda kwara mboga ciake arori no menya haria mbare rokira ni kahiu teneke kahiu gaguthitha waru kana gagutinia nyama gagutinia indo kana ureciria nyamu irakwo buri thire kiri uri irakwo ugucia ni kiraruirwo githiti uri ukumiaka no ri gwakwo aria marakirwo mena uhoro koguo ri haya njiraga andu aitu mwimenyerere andu a siasa na ni wakang'ethe ndereirwo siasa-ini ithuĩ tuongire siasa agiko ndakorire ha Jomo Kenyatta me siasa-ini githia kiongire siasa no thomete siasa we mu siasa tareke nigetha tureherwo kindu tungenyua tajitwira atiriri captain
milioni ici 20 watura nä gå twä ra kå rä a mbeca cia teti ciumaga ta tå hithå nigetha tuikare tũĩ kå rä andå aya marutaga mbeca agä korwo må rä a å kä ruta milioni 20 o må camanio rä ndwä no tå kenda å kä menya kå rä a kaä kwä andå arathime atä me mbeca atä atä rä makarathimwo nũ atarä indo citå marĩaga kana å geciria atä mendagia ng'ombe ciao kengwire ithuĩ ona ithuĩ tũtirĩ andũ ega ona tũtirĩ ũgĩ ona hanini tondũ rĩu rĩ ta rĩu Wakang'ethe gwitũ haha Gatũndũ rĩ ũngĩenda gũtuĩka MCA rĩ ũtarĩ na 10 na ici milioni 15 ndũngĩona gĩtĩ kĩrĩkũ ndũngĩona gĩtĩ kĩa MCA ndũngĩona gĩtĩ kĩa MCA haha haitũ Gatũndũ twĩ hamwe mwanake ũyũ na nĩ ũrona arĩa maragĩthurwo MCA ona gũtirĩ wĩna twana twĩrĩ nĩ hĩndĩ mena kana kamweri milioni 15 ekũruta kũ ekwamba thaithe macurie mũgũnda akombe arata ake akombe athoni yake ahothithie tũbia tuoneke mwanake ũcio athurwo rĩrĩa akehĩta ũguo rĩ ũkwenda ũnjĩra akamba gwa kandaraca kana akamba kũrĩha athoni yake na gũkũra mũgũnda wa ithe ĩtwarie ũhoro wa ma akamba kũruta wĩra ũrĩkũ rĩu rĩ Wamũira arĩkĩtie mathirĩ macio rĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩa githĩ ta rĩu matirakĩona nĩ kwenda ũnjĩre mwanake ũcio nĩ egweterera agakomba rĩngĩ kana nĩ gũcaria cia gĩthurano kĩu rĩu ũcio nĩ MCA ti ũcio nĩkĩ nĩ MCA Kiambu twĩna MCA 100 6 ũkwenda ũnjĩre governor ekwenda mbia cigana atĩa ũkwenda ũnjĩre governor ekwenda mbia cigana atĩa twaragie ũhoro wa ma tũtikage kũhana nyamũ iria cithikaga mĩtwe mũthanga-inĩ ciĩtagwo nyaga ona ndigĩkinyĩte kũrĩa igũrũ na nĩwe niĩ ngĩkoragwo harĩa ithurano icio ngoragwo wabici iria nene indo iria ihũthagĩrwo Wakang'ethe ingĩkwĩra handũ ũngĩtĩkia ũcoke mũndũ akĩoya gĩtĩ tukoya vuvuzela Wakang'ethe nĩ corrupt nĩ aratũiya mũgeciria atĩa ona wakĩiguire mũrata wakwa agĩcambio gũkũ Kiambu atĩrĩre andũ apange raini mbiri kama matiti ya mbwa amagaĩre indo kana ndoiguire tondũ rĩu thikũ ici rĩ niĩ tene tũgĩka campaign yakwa ya mbere ndekire 1969 gwĩkĩra mũndũ campaign athurwo Dr. Njoroge Mũngai twĩ hamwe andũ meragĩrwo tũgũka twake kĩna tũgũka na ndũngĩathire handũ ũkore andũ makũhe ũhoro ũngĩ tiga thĩna wa itũra rĩrĩ aya no rĩu thikũ ici ndenda tũikarie nĩ andũ marera-inĩ ũmahe mbeca mũkwenda mwĩciria atĩ andũ a Kenya mwenderia mũndũ gĩtĩ aingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ndagacokie mbia ciake tũtitige gwĩkĩngia aya thank you captain tũkwamba gũikĩria twacokereria nĩ ngũkũria nĩkĩ gĩkĩ woko nyitĩte na guoko very good ũtũhe ũhoro wa nĩ gũtwĩra nĩkĩ atĩ wekire kambeni ya mbere 1969 ya Dr. Njoroge Mũngai ndagurĩti ndĩna ma aingĩ arĩa meha matiarĩ aciari ona nyina matiarĩ hakuhĩ nĩ tũracokereria twĩna Captain retired Kong'o wa Muigai EBS chair wa Kenya Cultural Center na patron wa National Council of Elders na Kiama 1969 ni warĩkũ The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash?
Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Agikuyu atene moigaga he andu maitagwo ni nyama iria i beceni tige no ikanua tondu arori ari meriari o eri eki nigetha tugie na ugaruruku ri no nginya tumene maundu moru kwaga integrity maciaro macio no nginya matume turakare. Pwani Oil Products ni makurehire maguta ma kwihaka Masawa Milking Jelly. Ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya. Bas, good. Thank you muno turekererie direct ino studio tuna Captain Retired Kongo wa Muigai EBS na niturerorerwo kuma kuria Arusha ni Mheshimiwa Kanini Kega arajira wa thiomo geithĩria Captain Retired Kongo wa Muigai. Niki giki onyitete muthuri wa Kangethe uyu witagwo muthigi na muthigi ri umaga muti-ini witagwo thegi na kaingi ukuraga kuria kirima-ini Mount Kenya na area iyo uguo witagwo thegi riu watuo ri niguo ugithondekagwo na njira iria ukwenda ta riu ucio no wakwa ni ona ni ugemetio ukania muno na muthigi ri nonaga nyamu ira ya bunge mumitaga atira igagirirwo uguo speaker ikarathi miss muthigi ni o miss ya Mugikuyu tariu muthigi uyu no wakwa personal wa guthie magongona wa guthie kiama uyu no wakwa no ingithie handu tuikarite turi athuri hoke cira tuhoke ki cira na mundu ena wake o muthuri wahorio ni agirwo ni gukona muthigi no riu twagicemania ri muthigi uria senior ri ino ingi ni gukoma ikaga atia ikomaga waetigwo muthigi uyu uria senior hangiuka cira ri utuike he muthuri wa handa cira ri muthigi uyu no ucire na andu maciraga atiriri cira wa handwo ri nie nyuma na muthigi to muhaka nie njirithanie athuri meranaga wa Kangethe thamaka ugakineo muthigi kero no guthamaka athuri magacira uria maiguithania ri mundu rayo na muthigi no okwanire uria gwatuo na rucio gutikerwo ati Kangethe aroigire kwiragwo muthigi uroigire na muthigi ndukararagio na wana ri andu muthigi wana ri andu koguo ni njiguite ndeto nyingi muno cia muthigi na hwai no ndiraciguire na andu aingi ona matiui uria makoragwo makiuga ona hanini matiui ni na nitio ngwiraga wa Kangethe mundu aragie kiria ruire ri ni kuona experience yakwa ya mbere ya muthigi ri kwari 1963 Muthee Kenyatta agiuka riu nigetha tuheo madaraka ri June 1 kuria athuri mokire Gatundu mayoga kumurathimira ki muthigi hau niho riu ni ndoneire muthigi na hindi ciothe athuri mangithinja ngoima ya igongona ri no nginya irio ni tuhi no tuhi tutire thahu urona kahe kaguruki urona kihe kiguruki chapa ithe aya tondu itire thahu aya koguo athuri no nginya mahe tuhe nyama koguo ni ndari umwe wa kuria nyama iriku koguo ni muthigi wa Njomo ni ndawoni
ukiheanwo hindu ndiakimenyaga piu niki kana ki no riu ndakirora na thutha ni ndikimenyaga aheirwo muthigi wa utongoria twaki wa utongoria kana wa wathani riu okay nigetha ingire wavici ya wathani prime minister wa Kenya prime minister agicoka agituika president Jomo tondu akwiriire wavici aturire na muthigi wa wathani to ni gwathana athanaga na akwire na muthigi uriku ucio no muthigi ucio ri taru gukwirite kiama-ini mithigi yo ya kiama-ini ri ungikata riu gwitu gatundu tukuhe muthigi wa kurugamirira gwitu ri ndiri ukarikia tamu yaku ni ugacokia nigetha one yo mundu ungi no mundu angikuya naguo muthigi ucio wa kuheo tariu wa wathani ri nducokagio ucio riu ni ithaga riake ona muthigi wa Jomo turaga ogwake ndeguire mwanake wana ha Murang'a ona hindi uraigua ngerio ro muthigi ucio ndigwicirwo na nyina ni ahingurite cukuru akiuganga wagirirwo angaica weria ngano nikio ndirakwirire ni kwenda guka ndariria andu matige gucoka kuhe uhoro andu matonya koguo muthigi wa Jomo wari wa wathani nakwire naguo no turaga gwake agigiuka muthuri ugwitwo Moi atiakire uhoro wa muthigi Kibaki agiuka arugama githurano kia 1992 ri nie ndari presidential campaign manager wa Kibaki koguo Kibaki akiheo muthigi ri uthaya ri ndari ha wari hau no marugamite nginya na matiba kurugamana ni ona matiba ni arugamite no ni ithu twakire mwana wari mwana wa Kibaki ndogwa ni ndari campaign manager wake yes koguo akiheo muthigi ni ajega wa Karume ndeha hau akiheo muthigi 1992 rua neo muthigi uriku na wa gucaria utongoria okay no danehire utongoria ni wagire hindi muthigi wa utongoria ugikoma kinya 202 riu nie 202 ri tutiakire na mundu witu ndakirugamite 202 ugudiakire mwena ucio mundu wanyu ni uriku ni wega gutheria muheshimiwa Uhuru yo ndakirugamite koguo ndiakire mwena ucio no ni ndakirirwo ni athuri tondu athuri acio no twagituraga nao riria muthuri ucio akihotire ni mathire na muthigi warikia kurathimwo ria mbere ri ndurathimagwo ringi uhakagwo maguta kanyorokio koguo no athire no kihakwo maguta akineo muthigi wa gutongo wa gwathana na giathana naguo miaka 10 akiuma 2013 oima 2013 ri muthigi wa uthamaki ugikoma muthigi ucio ri githia kwira mundu ndacokagia athuri macira ri makiuga riu muthuri uyu ri muthigi wake ni uhakwo maguta utuike wa muthamaki ni turanyitana muno rwego Jomo ndakuire muthigi wa uthamaki Jomo ndakuire muthigi wa uthamaki ari na muthigi wa wathani na niguo akuire naguo mundu wa mbere kuheo muthigi wa uthamaki ni Mwai wa Kibaki tofauti ni ki wathani na uthamaki tofauti ni riri muthigi wa wathani ri ni uciraga no ikaga atia ni uciraga na ni uri ngarari aya wathani ni uciraga na ni uri ngarari aya wothamaki nduciraga ni guthamaka na gwitana iguru twe hamwe ungiririkana Kibaki oima wa viciri no igwire Kibaki akiaria siasa ringi amuigwire handu akiingira uhoro wa siasa tondu ni atuika muthamaki riu wira wake ni athie andu magathie kumuona na tari Uhuru niwe wari na muthigi wa utongoria kana wa wathani hindi yo angiathire macemanie na Kibaki muthigi wake ni gukoma wekaga atia wakomaga
tondu Kibaki na muthamaki na muthegi wa thamaki na nikio igwire Kibaki athaithirwo ni andu amwe mathithinage thakame oige neo agikira ki tondu muthamaki ndarutaga wira uriku muthamaki ni wa andu othe na wira wake ni kurehe thayu no wagwathana githu ndiakwira wi ngarari ona tiga muthegi utaroaga angi kuguthana guo wi ngarari wa gwathana itondu ukiri wabici na no ukugio ni andu no riu warikia kuma watuika muthamaki wa heo gite gio thamaki ri we ni andu mariukaga kuri we ugakimahe mawaitha okay na nduciraga ndakwira nduikaga atia na nduciraga ndungikara handu he cira muthegi wa thamaki ni mucire muthie mumwire uria mwatua nake anirire oige kiama kiuga una nona riu ri tukirekereria ri captain ri tone njigwa he muthegi utaneanitwo batie oneanwo ngaigua ndeto ikihura hurwo ati Deputy President Rigathi wa Gachagua aneo muthegi ni uri kuri we ni ane wo thamaki kana ni wa wathanie kana ni nako riu andu aitu matege matundi maheo kwa ndagika ithano turikie na ngwaria riu na ndikaria ringi koguo andu matege ki ndikaria horo ucio ringi tondu ndikwenda ngarari cia mundu Uhuru ri ndakwira ni ahirwo ni athuri muthegi wa thamaki amini wa utongoria niguo kuria Bomas ithe ndarakirikirio utongoria wake ithe tiguo ningi uria muheshimiwa Uhuru atiriri ete athuri arute ngoima muthegi wake ohakwo maguta utuika wa muthamaki twe hamwe nake atige siasa atige macira ndakonekera rugamite na mwena ono andu othe riu matuike ake ogweragwo mumeta kingpin ithu tutimioi no ithu tugaga ni uthamaki arugama na muthegi wake wa thamaki nayo mithegi ino ingi othe akinya haria ri gakoma mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri riu niwe mutongoria kirima-ini tondu niwe munene wa vici nake akore athuri arute ngoima arathimirwo muthegi wa utongo na wathani twe hamwe iyo ni mithegi igana he muthegi wa thamaki na he muthegi wa utongoria no muthegi wa utongoria wa kinya he muthegi wa muthamaki ugakoma no nake muthamaki ndangingirira muthegi wa utongoria aca ona angienda kumwira kaundu no amwitire mathie maikare mari aya amwira haha no ndangirugama king'ang'a-ini amuhe oho koguo ri ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo Mount Kenya ri na niho ngwenda kurikiria ri thĩna witũ andũ aitũ magayanĩte maita maya merĩ kwĩna ikundi igĩrĩ gĩkũyũ-inĩ cigwete na marĩtwa unjĩrire we gwetaga marĩtwa kimwe kĩroiga atĩrĩrĩ Uhuru kuma twamuhe muthegi ri niwe ũtũraga na muthegi na ndirege tondu andu matire mono ugicokio no ngwirire nducokagio ucio riu ni ithaga riake koguo muthegi ni aheirwo ni athuri Bomas of Kenya na niwe winaguo no muthegi wake ri ni ararikirie wira gurubu iyo ri iroiga ucio nowe wina muthegi na ndirege gurubu iyo engiri ni amuheshimiwa Gachagua iroiga riu eri niwe munene gikuyu-ini tondu niwe wina wabici iri ake kuo tongoria-ini ni wakang'ethe ndirona ngarari ndoiga atiriri muheshimiwa Uhuru ri ete athuri muthegi wake utuo wa muthamaki athengere siasa na athengere macira na atuike ithe wa andu nake Gachagua acarie ngoima arathimirwo muthegi wa utongoria uthamaki no utongoria citikuingirana aca ndakwira
ndakwira thamaki nducira nduciraga na ndukarara twe hamwe ni nyonaga kuria Ngeretha ini one riu Ngeretha ri Queen na Prime Minister ni marwaga ni umenyaga uria meranaga nduona go Prime Minister thiaga kaingiria ngari magathi kwaria ona guku no twike uguo tino twike ate uguo kwa rurire rwa Gikuyu uyu watuo muthamaki atigana na siasa ndakonekage ena gikundi giki kana kiriku kana kiria itakimuonete na gikundi kumoima atiriri andu marariri muru maroigire ate eka twaragia uhoro wa ma maroigire ate maroigire munene wao no ndarari hau it doesn't matter tutigwete nugo mara ni ndonire mbica yake kou he mundu rahurutwo hau na mbica no nake mundu ina wendi mwega ri agiru ni kurugama oige uguo tiguo kuhana uguo tiguo kuhana tondu agakuga ri acio megutu uguo niguo kuri nacio ngarari thie na mbere na nie ndoiga uguo tondu ni njui twaga gwika uguo akang'ethe na ni ndimwira kaingi ithu tutigakorwo kuo ni mukaririkana gathuri kari nderu cia white mutindikireirio mugakinyio keno nie tondu wa njira riu ni kuhinga turahinga ri Kenya bengeithia athuri a kiama ndi macokerie ngatho ni undu wa wira mwega marutaga na ni njui ni mathikiriirie ndimere marumie hau marumitie na marangire bururi na marangire itura na marute wira wa kurera ciana tondu ciana citu ni ikura na ndikumagweta na maritwa tondu ndagwetere acio angi ni megwicokia ni ingenda gukimagweta no nie ndie na uru na hende to ndatigia na tondu nduikaraga ukanjitari no uri ukatuciari ndia kwira ni gwitundu gukwira ni tutiri giuka guheo ne to kumani oguo uhende to cio ndeka 2-3 then Gayato hehida hedege ni goka muthuri na thengio muno Captain Retired Kongo wa Muigai EBS Chair wa Kenya Cultural Center na Patron wa National Council of Elders na kiama hau oiga ha ureri ni hojoroga wa githithia ukorwo haguka gutwarithia na mbere mari na Professor Julius Wanyoike na no mutungatiri makira mata micii tugikarania atia na thayo na wendani ona kuria micii-ini itu nie njitagwo Kamau Akang'ethe na kindu thuire no mehe ihinda ria kiambiriria kiru 1 2 3 4 na tikiambiriria kiru ati tondu